Farodhi TV, wega umagana mushie. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. We hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia. Nyumba tuthimiti na tiles tu, geria Terrazzo umuthi. Nijui ni ureyuria ici cirahuthika ku. Ndukamake, tui haha ni undu waku. No uhuthire Terrazzo kugemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara. Guku kwa Express Terrazzo Center tuina material ciothe cia guthondeka Terrazzo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuina polish, Gai wakondoka kuhane wega Nimwe domunene fafotunetie Iho darea kuveine wa morogwo Mute terivito kumakyo hoine Legwa na degena maitike feria Mehia matune otaga karako Dhaka mea kuje suryo horivia Reago bosia mehia maitumuru Kuga dhayate amuiga na wadhaisi Kuku bosia te amuiga na warwedo Wiwa wekerero na wote hivyo Moruku mokorido ligethimi Koro nyedero dute magogona Majino nyamuga itigeigana Mete ya Lebanoni ya Boshina Mwathi wa kwanayo maneme nyinyi Magogona matendewe okenihina Ive nyare mogekera murogwa Kehuro konyo kare kato igera Moga tenge mae mare ame moyo Goga dayate amuiga na wadhaisi Kuko boshate amuiga na warwedo Wiwa wekerero na wote hivyo Moruku mokorido ligethimi Kunyokirite mehia Oga tokinya wega ine wafafa Niwe gore kugikirite oyo Kuhero mehia na kuhubo thigu
koro niederwo ndũgamecie koine kana maũndũ-inĩ maikero ciakwa ndigere ũcamba wa gũkuogokera ũrĩ mũthingikĩro ciarĩa bigu gũthathaiya atĩa mũigana wa thaa ici gũkũgoca atĩa mũigana wa rwendo wĩ wa gwĩkĩrĩrwo nĩgũteithio Mũrungu mũkũri ndũrĩ gĩthimi gũthathaiya atĩa mũigana wa thaa ici gũkũgoca atĩa mũigana wa rwendo wĩ wa gwĩkĩrĩrwo nĩgũteithio Mũrungu mũkũri ndũrĩ gĩthimi. na warie na ngoro citu nitukenaga mahinda maria uratwariria nitukena mahinda maria uraturunga nitukena mahinda maria uratutara mwathe tutiri na nganja nawe tona kuona ugika tona kuona ukihotana tona kuona muthamaki ukihingura mirango tona kuona muthamaki ukiambararania tona kuona muthamaki ugikira na hinya na njira nene mwathe ni ndiragutia ndi tondu muthenya umuthi Jehova niwe waoi na twihande getha twaririe ndira maraturorera ona ni muthamaki meguka guturorera Jehova twa declare atirira riri muthamaki ni ria cenjia riyurite hinya waku riyurite utugi waku na mahegania maku mundu othe muthamaki handu hothe araturorera kana wira-ini kana nyumba-ini mwathani kana toro twarie hinya waku twarie muthamaki mahegania maku monekane Jehova ni ureteithia muthenya umuthi mwathani ni urabarara muthenya umuthi ni urereka tondu gutangatha mahinya mothe ma ngoma maho moria moru meruguro maguru maitu magogona mothe marutagwo Jehova matire na kanya ringi maraho mothe mama jini maraho mothe mama sonic maraho mothe ma Illuminati maraho mothe muthamaki matomagwo matume andu matukaniro mahinda maria kigo kirahunjio matume muthamaki andu matikanyite uria kurahunjio mwathani twakiria maroho maya twategetha muthamaki andu ni marahono mothe family ni irakurwo ihiko ni irarugama mwathani andu ni marahonoka tondu baba ni ureka nuge tondu we ni witanire ni guthira mbere kuwitanira baba twaria hinya waku studio no muthamaki ti studio ya kawaida Jehova tumetuite kigongona giaku tugutite muthamaki kigongona kirakana mwaki uria wariti na mandiko maku ati kigongona gitikana hore mwaki mwathani twakania mwaki waku wa roho twakania mwaki waku wa roho twakania mwaki waku wa roho mwathani lakini tukiario tuhuthire tutikwaria meciria maitu tukwaria meciria maku tukwaria muthamaki uria urenda twarie tuhuthire to muthamaki we no tuhuthaga no tutumite ni watu biri ni tando muthenya ta wa umuthi muthi turamenya kwina ngoro iracenjia tumenya kuri andu maragaruruka kwina hotani muno na mathaki ironekana twagutia twagucokeria ngatho tumuthamaki uria ugwika no guthii na mbere gwika twagutia twakura na hinya thiini wa Mwathani Yesu Kristo hoya ona twetikia Amen. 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 Wow, thank you so much. Na karibu sana wewe uratuirorera miarahuko ya umuthi hari uri na tugacokia ngatho nyingi muno makiria ni wewe uratuirorera hari hothe uratomukira uri wi Kenya na diaspora. Karibu sana na tugagikena muno makiria ni undu waku tondu ndutumaga ikuhi no undu uria ungenegenete nawe ni ugunikaga nitoi ni wiaragia no koiga ni ugunikaga tugacokia ngatho nyingi muno makiria thank you tugacokia ngatho na kuri aria makoretwo magiturumirira kuma riria mwaka uyu wambiririe no matukure manathi batengerete maundu ni maingi muno makirikuo na tugacokia Ngai ngatho ona tugacokia Ngai ngatho tondu kumagara na gucoka ni tha cia Ngai yes na rikio discourage andu aria moimagara na makariganwo nginya ni kuhoya hwaini kwaja utano imagara na wacoka rute imagine wathie na ngari wacoka wega ndinagwa ndunona thina wacoka wainduka goka wiigire ona kuo ni toro wendete ri I mean wariganiro regi gutura na gucoki imagine ukuguo ni wega rimwe ona okoro ndwendete kuhoya ri iraga Ngai kaundu waimagara na wacoka ni tondu guthie na gucoka ni kwa Ngai nikuguo
no maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na gũkĩhanĩka bũrũri-inĩ ũyũ na kwĩna accident nyingĩ mũno cironekana nĩ njũĩ we ndũraciũria ci cia kawaida no tũcione tarĩ cia kawaida nĩ ngũrikĩra hau Baruthi rĩu no wakĩona koguo na twĩ matukũ maritũ mũno makĩria fact where we are heading to no tugire nĩ tough times ũkĩrona iria cia covid nĩ tondũ noguo ũrĩa ũnyuaga thakame anyotete makĩria mũnyotere wake o ũrĩa tũrathiĩ tũthiĩte noguo ũrambata ĩno me Baruthi rĩngĩ andũ nĩ toya mau he mũtumia ũrangorire ndikwenda ũkĩmũgweta rĩtũ na arataragĩria ũhoro wa mũthuri wake nĩ mũndũ mũnene mũno gũkũ thirikari-inĩ na nĩ araugaga atĩ na haha nĩho haramakirie atĩ mũthuri wake hĩndĩ enda kwambarario athiĩ harĩa iria-inĩ hau hakuhĩ na iria-rĩ hakenjwo handũ hana tarĩ kaburi agaikio hau kaburi-inĩ kau kenjwo handũ iria-inĩ agoka tũthuri tũkuhĩ tũkũrũ mũno tũkamũrutĩra igongona tũkĩaragia agĩikara hau na akarara hau tũgoka mũthenya ũngĩ tũkaruta tũkamũtiga hau agĩikara hau na akarara hau cigana ithatũ atĩ athiĩ wĩra-inĩ mbeca iria heagwo kũu wĩra-inĩ promotion iria heagwo kũu wĩra-inĩ ndari horo story tũraragia na mũtumia ndari horo mũtumia wa mũthuri ũcio aheo promotion nyingĩ mũno na iheo after kũruta igongona rĩa kaburi kenjetwo hakuhĩ na iria koguo Baruthi nĩ wega andũ mamenye kwĩ maũndũ mangĩ marahanĩka nginya thaa ici andũ makona tarĩ oro ũguo aiko mũndũ nĩ araume ndikorwo kiuga he mũndũ ũmwe ndikana igwĩre story yake ndikorwo kĩmũgweta haha atĩ hingo ciothe nĩgetha athurwo athiĩ akaingĩrio nda ya ng'ombe aikara nda ya ng'ombe mũthenya mũgima Kenya ĩno ndiari horo Kenya ĩno nda ya ng'ombe mũthenya mũgima auma mũkamũcagũra mwarĩtĩrĩini mũrĩ othe aikara ndeo ya ng'ombe kabisa na ndaugire gĩtiribu kĩrĩa tũrĩ na season ĩrĩa tũrĩ nĩ season andũ angĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhoya na ndĩrakena mũno tondũ mbeca manĩkinyĩrĩra bango ya mahoya tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhoya mũno nĩ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marahanĩka na thaa ici Baruthi between now na kahinda karĩa tothe nginya gũthurana nĩ kahinda ndaugĩte hangiuga nĩ kahinda ngoma arenda gũkorwo na mĩtino mĩingĩ mũno ngoma arenda nginya thakame itĩke mũno tondũ kwĩna andũ matahoyaga ũrĩa tũhoyaga kwĩna andũ matetĩkĩrio twĩtĩkĩtie metĩkĩtie na mwĩtĩkĩrio ũngĩ atĩ no nginya maite thakame nĩgetha maingĩre ite no nĩ ithuĩ Baruthi nĩ tũramakauta atake na mahoya na ndakwenda ngoma tũkũmũiga rungu rwa magũrũ maitũ ndarĩ na kanya ngai no nginya hotane no tũkĩmakĩria tũkũrĩkĩra ũhoro ũcio makĩria sorry karibu sana Reverend Baruthi hĩndĩ nyingĩrire haha nĩ ngwĩraga nĩ nyendaga gũthikĩria hĩndĩ ndaingĩra haha in fact ona hania ta ndaingĩraga toro ndaikare gĩtĩ gĩkĩ na nĩ nyendaga ona kanitha nĩ nyendaga kwĩra andũ hĩndĩ ĩrĩa wabanga message ũngĩrwo gwĩcio wangora kona ngĩthoma haha ndĩ gũthoma tondũ kũrĩ tathomete gũthomete tondũ ngĩandĩkanĩtie maũndũ matano tu nĩ kũrĩ kanda heana topic ihana atĩa no ti ngwaria Narigana na marĩkũ mine twacũthĩrĩirie ti macũthĩrio na nini ona tiguthio na ĩmwe ndaheana ũhoro hitho ya mahoya nĩ party ya mahoya no ndikwaria maũndũ macio ngwarĩtwo maũndũ matano mekũhanĩka after mahoya mau mothe maũndũ matano mekũhanĩka after mahoya mau mothe ndinde kĩgetũma Baruthi niĩ njiga ũguo na nĩkĩo wangora haha ndahana ta ndaingĩraga toro-inĩ ũguo ndaigua na nginya ndoya noti yakwa nĩ kĩna ndiandĩkĩte ũguo in fact ndanjie kũrora nĩ maũndũ marĩkũ macio matano Ngai ereka atĩ in fact ndarora na ndaigua maũndũ macio na nĩguo ngwenda twarie ũmũthĩ Baruthi ndikwenda kũrĩ maũndũ maingĩ maũndũ matano mekũhanĩka twahoya ũmũthĩ he maũndũ matano mekũhanĩka kwanjĩrĩria Baruthi haha ũguo he maũndũ mekũhanĩka na ĩtĩkĩria Ngai ngeria maũndũ na nĩ wega njugaga atĩrĩrĩ kwĩna dimension na nĩguo ndĩraga andũ ithe tũkĩgira mahoya marĩa tũrahoyaga nĩ tondũ maraĩ mahoya ma miracle in fact ndiricokete ora nĩngoretwo ndĩ off hanini wiki ĩno ndĩarĩ ka holiday na nĩkĩo ndakwa nĩ nyendaga gũthikĩria mũno ona kanitha ngũndĩ nĩ nyendaga gũthikĩria mũno na Ngai njiguithie arĩ ũndũ fulani njenjagia topic kana yuma thakatia kangũmĩandĩkĩte na mathaa maigana kana wiki igĩrĩ ndĩmĩiga kando so wĩharĩrie tondũ hena ũndũ Ngai areka after maũndũ matano mekũhanĩka after mahoya ma mũthenya ũmũthĩ mahanĩkire nginya thĩinĩ wa Biblia na Ngai nĩ confirm nĩ mekũhanĩka nginya igũrũ rĩako na niĩ ndari ũguo ndarĩkĩnie ũguo ndikũrĩ maũndũ mangĩ maũndũ ajira producer nĩ gũcenjia taito ĩyo ireke cenjie maũndũ matano mekũhanĩka thutha wa mahoya momũthĩ Baruthi ndamarĩkia ndekĩgĩre Baruthi reke tũtũhinge tũthiĩ ona tũhingĩra ndekĩgĩre tũthiĩ tu tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwaria ũrĩa Ngai arenda andũ maigue na njũĩ Ngai ndaheanaga he kĩndũ taga rema word Ngai ndaheanaga arema word atarĩ na gĩtũmi hena rema word Ngai aheanaga akĩmenya hena andũ fulani
me haha kana me guthikiriria marabatara kuigwa guo nigetha ringi mekoretwo ne hinya ringi mekonaga ne meguthira ringi mekonaga ne mekatia no ngayarie nao nigetha mutoro wa cenjie na modo macenjie na Frothi kuma haha in fact andå meguthikiria nginya haria mari ni mekuigwa nginya rĩera rĩa haria mari rituko rĩrĩa kawaida ringi after twanjie kugweta maundu maya matano tando heno ndå ngenda kwĩonekithania nigetha andå mamenye hinya wa mahoya kĩrĩa kĩratũma Ngai onanie maundu maya twonarie Frothi twana kona show nyingĩ mũno nawe twana kore ndio twana ningĩ no tutie kono tureka ndito kono tureka no kĩrĩenda kuonia andũ hinya wa mahoya nigetha muonie hinya wa mahoya no nginya eonanie Frothi gatĩrĩ kĩo kĩrĩa hunjagia rĩ ti ũgĩ tunyonagia anonagia with the demonstration of power so sometimes it's good to see that demonstration of power ikionekana koguo thaa ici meko nĩ mekumenya hinya wa mahoya tokuhoya na ngwĩciria rĩrĩ ũngĩrikana tukĩrĩa topic iyo twena igĩrĩ deliverance na mahoya tũkĩrĩ kwambia tũtambia na deliverance maybe God knew why mũrĩkie na deliverance so tũingĩra mahoya he andũ mekũrutĩrwo wĩra nĩ mahoya na topic iyo ũmenye Frothi tũrahutia mahoya tũtire gondũ mahoya tũtire gondũ mahoya to nĩ topic ndikũ mũno no nĩkĩkĩra tũma Ngai ende kuonanio nigetha andå mamenye hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa mahoya nigetha arĩa mahothagia mahoya mao makona Ngai tataraigua makona Ngai tatarakinyanĩria mamenye hinya wa mahoya na Frothi ũũ nĩguo ndenda gũtaria andũ aya ũndũ wa mbere Frothi ndĩrĩa tikio kũhanĩka oya maandĩko mako oya tukiugo kiu Luka 3 mũhari wa 21 Luka 3 aya Luka 3 yes mũhari wa 21 yes verse 21 yes roiga atiriri hĩndĩ ĩrĩa andũ othe marĩkirie kũbatithio onake Jesu nĩ abatithirio okay thiĩ na mbere nĩ hau andũ hĩndĩtie nĩ hau na rĩrĩa ahoyaga atĩrĩria rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ othe marĩkirie kũbatithio hĩndĩ ĩrĩa andũ othe marĩkirie gũbatithio onake Jesu nĩ abatithirio nĩ abatithirio na rĩrĩa ahoyaga igũrũ rĩkĩhingũka sokaragi hau hĩndĩ ĩrĩa Jesu hĩndĩ ĩrĩa andũ othe marĩkirie kũbatithio onake Jesu nĩ abatithirio na rĩrĩa ahoyaga igũrũ rĩkĩhingũka sokera hau na rĩrĩa ahoyaga nĩ wega ũthikĩrĩrie na rĩrĩa ahoyaga ti hĩndĩ ĩrĩa abatithagio arĩkia gũbatithio rĩ abatithirio gwĩciria kĩigua ũndũ ũcio nĩ wagĩra mũno abatithio maithe ũndũ ũyũ nĩ ũhanĩkaga andũ arĩa manabatithio nĩ tũnabatithio ũbatithagio rĩngĩ kuma warĩtie na thiomi koguo nĩ rĩngĩ ahingũkire atahoete nĩ rĩngĩ ahingũkire ona na kĩtombe tũrie mabũrũthi Jesu Kristo nĩ Ngai na igũrũ nĩ rĩahingũka aoperetaga na open heaven na no kuga atĩ igũrũ nĩ rĩahingũkire rĩ tugu atĩ nĩ rĩamũhingĩkanĩire no wega ũmenye no nĩ rĩhingũkaga na dimension fulani for example no korwo gĩeterera wĩra na igũrũ rĩa mwana wa wĩra rĩtihingũkĩte ici no korwo gĩeterera connections na igũrũ rĩa mwana wa connections rĩtihingũkĩte so haha rĩ na igũrũ kũhingũka na dimension ĩngĩ ya ministry tondũ rikana Jesu ndathĩrĩire ũtungata tarĩ mũbatithie eterire nginya abatithio nĩgetha ambĩrĩrie ũtungata so abatithio rĩ nĩgetha ambĩrĩrie ũtungata rĩ mandĩko mugĩte igũrũ rĩkĩmũhingũkĩra nĩgetha rĩmũace to that dimension ya kwambĩrĩria ũtungata koguo aciarĩtwo aumĩte igũrũ nĩ maũndũ ma igũrũ actually wombire igũrũ nĩ gomenye ũguo nĩ wombire igũrũ koguo nĩ maũndũ ma igũrũ koguo ti atĩ ndaoperate na igũrũ tarĩ hingũku no nĩ dimension tondũ tugaga atĩrĩrĩ nĩ tũiyũrio na roho koguo nĩ tũiyũrio na roho tuko tũtirĩ na roho twĩna roho thĩinĩ no rĩrĩ nĩ anjia gũtũtungatĩra na ũndũ ataratũtungatagĩra na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kana kanya kau kangĩ so hamarĩ kũmũga abatithio no abatithio rĩ ti na hingũka abatithio arĩkia gũbatithio akĩiyũrĩrĩrio aumĩra maĩ-inĩ rĩ akĩanjia kũhoya nĩ ndigao kana hihi nĩ thiomi akĩhoya nacio no marĩ kiugĩte haha no marĩ kũmũga akĩanjia kũhoya na tũma hau rĩngĩ ha kũhoya na rĩrĩa ahoyaga thikĩrĩria Bũrũthi wa Thau TV na rĩrĩa ahoyaga nĩ harĩ hinya wa hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya na rĩrĩa ahoyaga nĩ harĩ hinya wa hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya wĩ gwaku mũciĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya barabara nĩ harĩ hinya wa hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya na hĩndĩ ĩrĩa ahoyaga mandĩko mũgiuga atĩa igũrũ rĩkĩhingũka ũcio nĩ ũndũ wa mbere Bũrũthi ũkũhanĩka kũrĩ andũ aya igũrũ nĩ rĩgũkũhingũkĩra na Bũrũthi nĩ wona kĩndũ kĩega tathiĩ na mbere ihingũka kwanĩkire atĩa nake roho mũtheru agĩikũrũka akĩũmba igũrũ rĩake arĩ na mwĩrĩ wahanaga abokinya hau Bũrũthi ti atĩ Jesũ ndarĩ na roho tondũ roho mũtheru wa Ngai okĩre igũrũ rĩa Maria na agĩciarwo na ũndũ wa roho so koguo arĩ na roho thĩinĩ wake no roho mandĩko mũgĩte roho wa Ngai agĩũka igũrũ rĩake
Tando hingo ciothe Ngai arenda utungate roho wake okaga iguru riaku. We have the Holy Spirit in us to turi honoku, but inde Ngai arenda igere thino utungata fulani okaga iguru riaku upon you. Upon you is for service, in you is for salvation. So haha agioka iguru riake nigetha atungate. Okire iguru riake ri hinde iguru ria muhingukiri. Tando fruit iguru ria kuhingukira he dimension ya roho. He dimension ya gutungatirwo ni roho. Ya na futhi kuna andu thaici matuthikiririe kuma umuthi uria marahuthagirwo ni roho wa Ngai matikuhuthirwo uguo ringi mekuhuthirwo na dimension ingi. Roho wa Ngai ni akuga iguru ri. Oh my God, futhi thaici turaria ukira andu manje kugo moko utarakana thaici turaria moko mo manje kugo tamaraka na hindi nanje kuno mundu maya tondu kuna andu marayurio na roho wa Ngai mena roho wa Ngai thiini wao no roho wa Ngai ni roka iguru ri yao niki nigetha matungate na dimension kundu maturite metereirie maingire haria he hao. Jesu ndaingirite utungata wake. Jesu ndaingirite gitumi giake gia guciarwo tira fatithio ahoya roho wa Ngai agioka iguru riake. Roho wa Ngai agioka iguru riake ri mandiko mugete akeigua na roho mutheru agikuruka akiumba iguru riake ari na mwiri wahanaga ta wa ndutura naguo mugambo kiuma iguru tone rihingukire ukiuga atiriri we niwe muru waku uria nyendete na ningenaga muno niwe. That's it. Na futhi kuna andu kuma muthi mekoje kuigwa mugambo wa Ngai. No me futhi no igua ndoria marauga iguru riaku ati futhi hana uguo na ni witiaga tuna wagia kanyamu riu ndugeithagia andu na meguo ndugo ndumeragwo wagia kanyamu no haha uria Ngai araria kuma atiga guthie maguru waragiria ndu Wiyato wake tadugo rugo ndugaga ati ru kwanja waka kanitha ru ni urekiri ati te huragira andu honi ni turakone atukira handu ngihura honi ona ndiri akuire guko iguru na ndurajoera na ni uranyonire. So nuru haha Jesu iguru ria hinguka mariko mugeta roho muthiru agikuruka tore nduture ikurukaga na mariko mugeta akiumba iguru riake roho akigwa iguru riake agicoka akigwa mugambo okiaria akirwo ni endetwo thikiriria nderirwo ni endetwo ni tandu ni arutite tungata eru ni endetwo nginya tari ramberirio tungata. So nigetha nduria umuhe hinya wa kumenya endetwo nikionetwo tungata no nderendo tandu wo tungata eno tungata thiri Ngai ni amwendete nikio munegere tungata na ndatungatite iguru rikihinguka. Futhi kuna andu thaici momirwo ni maundu mao kuna andu thaici marituheirwo ni maundu mao no iguru ria kuhingukira he maundu macenjagia mariko mugite hindi ahoyaga iguru rikihinguka na keigua. Number 1 roho agioka iguru riake. Number 2 akeigua mugambo na to mugambo tu okimwira ati ni endetwo tamaka gutira makani igwite andu maikoro hana atia gutira makani ngedo andu magweta ni devil worship no andu magia besa witho devil worship na futhi kaba itu devil worship ngo ni andu maigweta wina kanyamu gukira wathi na mugedo ndu ikaga ati kaforu mwe na kanyamu kafoi na kanyamu waje kurumwo mandiko mugeteria hinguka Ngai akiari iguru riake akirwo we ni ngwendete muno we ni wenyendete muno tamaka Ngai ni akwendete muno ithi tunatiga kwihuthia Ngai ni akwendete. So kwina andu iguru kumahingukira majie kona cioneki na dimension ingi majie kuigwa mugambo na dimension ingi kugo kwina motungata mekuhinguka kuna ndu thaici ha mafuthi ko maria na fi makirathira ginya bururi especially kaida ta gatora kuigwa Ngai muno turafata gukorwo ati na ndaugire bururi gutira fatara ati hata we mugikoyo o support mugikoyo wanyu otile fadhi kai moderu support moderu wanyu kwa fatara support mwana wa Ngai nikurigana hinde Joshua mandiko mugite hinde Joshua migira kumathia kuria itora ria Jericho nikurigana mandiko magite mundu rokire na ruhi kemuri we mwana uriko wako kana watho citu mwana hasa ndi wanyu ndi mwana wa Ngai. So kogo nikurafatania andu mbatha taici mahingukirwo ni iguru matirarugama na uria andu marauga matirarugama na uria mutongoria wa arauga marugama na uria Ngai arauga kurafatana hunjia taici mararugama na uria Ngai arauga thini wa bururi matirarugama na uria kirinde gifuatite no iko gifuatite no gitufuatite kuria kwagiriire no he uria Ngai arauga ndahoyo ndu uyu umwe iguru rikuhingukire wigue Ngai urugame na uria Ngai arauga ti uria andu marauga furuthi ni gukinyete kahinda taici turorumirira andu turomira ginya arata turomira ginya aini uria marauga no ni uria Ngai arauga no wega kumenya Ngai arauga atia mariko mugite iguru rikihinguka roho wa Ngai agioka iguru riake na mugambo kiaria na kiaria iguru riake niri ne hindi yarikirie kuhoya tandu mahoya farothi ne mahinguraga iguru farothi wanathie kuhoya hindi ingi ukigwa tu turikanirie kaigwa ni uraturikania na hindi ingi ugathie kuhoya uigwe ginya guku ni kungarire wigwe ginya ru ginya guku ginya kwa kindu kiragwita wigwe ginya kaso ni gaturire wigwe ginya ndurahota undu ginya nduraturikania na ni mathiro na ndurajiriria no he hindi iguru rikuhingukagira
ukigwa nginya no aririe na thiomi shalabagota ono kahoya mathaa maingĩ by the way uko tiga uguo ukakuhoera uri gubangite uko ngai ekuheire mutaratara wa mahoya ngai ni agubangira program ya mahoya iguru no kuhingukira ma na meri kuhingukira thaa ici maundu marakugia wakigwa ngai ndio kumenya no gukuhikia no uyu o niwe ka no tatokera hau borothi cokera hau ni hega hau njokera tweri kuma 21 cokera hau ati hindi ria andu othe marikirie kubatithio ndi andu othe marikirie kubatithio onake Jesu ni abatithirio na riria ahoyaga iguru rikihinguka hau ni hega hindi ahoyaga front ke ndariria ritwa ri iguru ni ria bata muno ta ritiminite uri ndo recirie in fact na kigiriki ritwa ri iguru riminite elevation kwa barario dinama we utumirwo ukituthikiria ha toro uguo tondu ngai ni abangite kwambarario gwaku futhi kwina ndu mana ruta wira miaka 10 no mundu ngiagoka akandikwo miaka 2 akambarario ugiakandikwo akambarario na 10 na ndabararagio ndari heo promotion etikiria futa mahoya ma muthenya umuthi kwina promotion ikonekana ni tondu wa mahoya tondu ritwa riri iguru minute elevation so ni kwambarario ni handu hambararitio so etikiria ngai family yaku ngai ni kumiambararia etikiria ginya ciana ciaku ngai ni guciambararia etikiria ginya muthuru waku ngai ni kumwambararia tondu hena elevation ngai hena rifo ngai atwaraga andu ni tondu wa mahoya so iguru rikihinguka nigetha kugia na kwambararia nigetha kugia na elevation in fact ritwa riri iguru father mean the happiness. The word heaven there in Greek means happiness. So kiria ngai ugane ko hikukare ni gwige keno gigi kia harurukirio na ndina witikio wewe haha hena gikeno ngai arahe thini wa muturire waku in fact for you dogi ritwa riu heaven let me need the power kogu iguru rikihinguka rerehire maundu matatu elevation happiness and power ndakurathira thaa ici one ndoreire thaa ici ngai arokwambararia ngai arokuhe gikeno na ngai arokuhe hinya wake thiini wa rutwa Jesu Kristo ni tondu wa hinya wa mahoya undu wonekana bũrũri ni tondu wa mahoya koguo mahoya na marehaga gikeno gwiko bũrũri family ndina gikeno no mwahikanirie ona mutikona gikeno ona mwikirite mũrimũ tare mwaraniria no hindi ya mwahoya gikeno kiri gia kihiko igacoka hindi ya mwahoya gikeno kia wira nginya ukire mundu watiri gikeno gia kuruta nginya wira ona nginya thaici ndanathie wira tondu ni anogete gutire ma customer maroka ngai ni akuhea gikeno kia wira ukigwe na desire guthie wira he mundu anjiri andikitwo ni thirikari na ndaigua guthie wira that's it he mutumia ungi ningi wahurire mau mwana wake ri muiritu anyuaga njohima na mana marandikitwo ni thirikari nda ararugamio wira na ona ni ekurugamio wira muiritu agathoma gathi nginya university akandikwo ni thirikari no ndathia wira no kunywa gutheri na bũrũri nĩ tũkĩrĩkĩrĩo nĩ kũhutia maũndũ matahe maũndũ mangĩ maroho mangĩ mohaga andũ tondũ njohi ingĩ andũ monaga gũkũ ti cia kawaida ũmenye he roho ũkombe hĩndĩ ĩkaenda kũria he roho ũtũmaga andũ manyue mũno ni he roho ũtũmaga andũ manyue mũno the spirit of Abaddon nĩ kũrĩ roho wĩtagwo the spirit of Abaddon roho ũtũmaga andũ manyue ũhe andũ nyota wa njohi there is a spirit behind alcoholism na nĩ tũkanja na bũrũri nĩtũkona mahoya special tũkĩrĩkĩrĩria kĩgongona gĩkĩ kĩa njohi tũkĩrĩge family-inĩ citũ tondũ nĩ kũrĩ andũ manyitaga mbeca no ikorĩra njohi-inĩ kũrĩ andũ manyitaga mbeca makagũteithia atumia ao na gũthomithia nginya ciana makanyua nĩ kũrĩ na hinya wa mahoya igũrũ rĩahingũka hinya ũcio gũtuanga cioho ciothe citũmaga andũ matũra manyuaga gũkĩrĩ andũ nginya thaa ici nginya mathire Amerika thaa ici no kũnyua manyuaga me uko Kenya no kunyua mena wĩra mwega nĩ mathomire no kũnyua manyuaga ngai ndangĩkũhe gĩthomo ũtũre nyuaga aca ngai ndangĩkũhe mbeca ũtũre nyuaga aca kiu kira control nikitwenda wotage iguru rihinguke gukire ginya tumia thaa ici magihoka nyaga gakwira macagurwo ringi matingicagura thuri yao ni ona kuri andu thaa ici magihoka njati hikaria ringi ngai yukiuge atiriri ni ndatharwo ni hiko ciothe riu mundu oye mundu ungi ringi matinge moya na ndikana we haha kungitharwo ni hiko ri no woe ucio no mwe kore ungi guthukira wa jirani nyenda toyo to koro wa nyambura thithe na mundu ai go na icajamba that's it so neta ndokenagira kihiko kiu netonde tutikio muthi kuna ikeno ci hiko ngai gucokia kuna ikeno ukire ginya thaa ici andu matura haha na umete kwa mugaga hwai mama itado nenda muthuri aikare nake kana nenda ginya endo na ndendagwo agireti kuhoya ona no thio kumugaga endo thikiri ogaga ndogituma wendo asa wahoya ngai no heaga gikeno kiu gigoka ukagenda gikeno kingi ginya gike hiko gikeno ginya guthi na mbere ukiri ginya andu thaa ici matena matakona mundu wa guthoma kiugo
tigo guo hena Bible na ne Bible jaga ndamiona gukire ndo matathoma kiugo akio mathomago haha hinde weta hunje ange marehagwo no na ikorore kana mbia icio acha ona gabanga wega muno tingire hoguo gakonjikite no gutiri undu no muoyo ne kigithia na mbere unyitaga mbeca ndo ikorwo ithiaga thikiriria igo ni rirahinguka na ria hinguka Ngai akombararie futhi ketutikane na ndoya we githito uria mandiko mugit uria ndori kana tumetikane niguo Ngai hingagia tutigitiki after mahama mothe yomothi Ngai ni kuhe idea sikuhe financial breakthrough ukona divine ideas ukona idea sira tumoge na besa ino ni futhi Ngai no kuhe idea teo ya movie teo oyo tuka idea gatumye otoge kamodo so adora so trade ginya do Facebook kama toge tiniki na Ngai idea kigana uguo Ngai no kuhe idea andu majie gugwetha kahuthirwo ni thi ni kaka muhujio uko Kenya kata no umina kanya mugaga star kiria ga Safaricom na gaka na makiaga kiguro turari hagu Ngai no kuhe idea tu otoge na ndaria muthenya umuthi to ni turahoya Ngai no kuhe idea igutheremie Ngai no kuhe idea gutongie Ngai kuhe tu idea ando uko tu woretha wira niguo uragwetha tondu wina idea Ngai no kuhe idea icio tondu Ngai ne heanaga uyu ne heanire fruit no me Ngai agenda toge no atonga aikwendire fita thie oya duano thi hare iria-ini thamaki beruta mbeca ndaugire hana ni gucoka ringi Ngai angikuonia thamaki ria na mbeca Ngai angikuonia o niguo wira uri gitwo thereme Ngai no akugurie ginya na kiroto na kuri ginya na mugambo akure sister iga wanje kwendagia irato haha he murata wako mutumia tuiguanite na hake anjire tukwendia coro cia irato atokone ni aturorogera muno coro cia irato so no ino ni coro cia irato ndaisi ndare na nyumba icio cia ngorofa icio coro cia irato ino kire kingenagia ni ati akigia wira ucio hindi okire tuhoe nake ona ni matiganite na muthuri na niguo ngimura mutiganite gwa gitumi nigetha mucokano wi gitonga ndaisi na ni idea tu umuthi ndire tuhoe igo ni rahinguka Ngai aria kuhe ideas na riko mabaruthi kwa andu maratapu ndu uyu amukira idea icio nigetha hari hothe uri ona ko ne biashara Ngai no kuhe maka idea wige tu kanyamu kanini uguo kana wike kaundu uguo mbeca ndukong'ang'ana nacio ringi idea tu no yo rafata iyo ya Ngai na stivinite kwa Ngai anare kaniga na daisi mena idea nyingi magathi na mbere na ni idea tu kaitona daisi andu na marafujire record kwa mahenya marari kuria ni tiriri kanire ni ndina idea ukenia Afrika na thi yothe to Kenya ona fruit ndio kende matarerie ino akire idea ino haha turiri tuikarite idea ni yaku no ngiaciririe ndi ate kiugo no tumuhe mwina kuu na na ndukorege no agusana kiriko koja no kiriko ijikare kuri andikana zikiate isi ndukorege no kijira we ni tuite ni wenda gwika ati no ino ni idea Ngai akuheire ni amangi agurije ginya migunda yo nyendagia tondu wale maguraga ingi me murimo iyo ni idea ko ndurabatara ciringi guku bururi-ini ginya enja wa bururi eni mama iguriro kuhingukira waje kuigwa Ngai akonie onoko ni kiroto akonie supermarket-ini na akonie ginya ona miaka na waje kumiaka so henda ndora ngorire aje maranyitani mari andu mugwanja make supermarket na rajirie mweri wenana dada ngero murathima turenda uguo eni mwina idiro kaginya sema biashara idiro kaginya se uthi na mbere we ni wenda ukakurathira umuthi ndoka kuratha ngwire Ngai arokuhe idea ta icio futhi hatutire ng'ang'anaga onako ni mundu turateithia riu mundu agitongire akigire na idea arekoroga ni nyumba yo mutigwaka na ni gwaka ndi wike okay na idea eni Ngai arokuhe idea icio na futhi tumere o idea ria Ngai uguhe ndikuremerera gatagati iguru kihingukite na ria hinguka ndikiremera gatagati tondu niguo ngereka futhi undu wa keri tituthiria ha no ndu no afata muno ha ni hega thoma Luka 9:29 Luka 9:29 ha ni hega shalagadosha Luka 9:29 verse 29 riga atiriri na riria ahoyaga yes ate na riria ahoyaga oh no Jesu na riria atiri hau thutha hanini tuone haya tuthie ajiria tuthiti mithenya ta 8 thutha wa Jesu kwaria uhoro uyu ni hega hau ni athire na Petro okay na Johana na Jakubu akiambata nao kirima iguru tasokere hau mithenya ta 8 thutha wa Jesu kwaria uhoro uyu mithenya ta 8 ni athire na Petro na Johana na Jakubu abotige rogamiro hau no hega hau no ngeirere tuigue mathina marigana
aina rutu igana baruthi aina rutu 12 ani igana atatu na no amacagurite othe niwe arega guthii no the niki baruthi wina arata ingi muno no ti othio batu na guthii kundu kungi no ega ukorwo na aku atatu no ega turi andu aya korwo na aku atatu ari ati acio no uthii nao handu tau ni ndi nao wacio wagweta atatu ona matigikirite Shalalalalala. Tukireke hapo ni mamoi. Imagine geri hata kwira dunia ni mamoi. Ni nduguti kido kiuru tando Jesus dikiria uri wasaguri rutikomere ne Jesu. No darathi no the. Sure. Dikani wathiana atatu muno. Nginya githii kwa Jairus. Nginya githii Samane ni atatu. Mission iria kari athiana atatu. No the no masagurite. Wina arata ingi muno me guku Kenya me Uganda me Tanzania. No no ego kona aku atatu. Ni ngihana Jesu. Ona ni ti gucagurirwo. Ni gucagurira. Aigana. Atatu. Aina atatu. Haya nacio akiambata to mau. Ati akiambata na ukirima iguru makaho. So no na no wega demere. No wega. Korona ndo mugiambatania nao kirima mukahoya. Aigana. Ti andu othe fati kombatania nao kirima atirage te hingo ciothe nginya thie online o muhunjio wana hoera. Kona kuigana ati no ndimwire tombete nawe kirima no atikumura rikana biashara yakwa rikana kihiko giakwa kona aku atatu ati no muhoithanie nao aya Jesu atatu ri ni mahoithanagia nao in fact ni ukurikana ginya Gethsemane aya giothe ni makomete no yemeraga ati hoithani nani na regatha gaka so haina atatu mahoithanagia nao weigana kuhoithania tigana group ya 50 ya kuhoithania nacio thina 50 ri 29 ri ni magukagirira ikomi ri muguthie nao na mekuhoya mahoya negative makuigi indi so wina arata ingi muno sagona atatu aya no mamenye hitho ciaku aya no muhoithanie nao ano no mwire ndera kuhika na niyonete mundu ketohoe undu ucio kinyanire wina 12 no ti othe ubatie guthia nao wakinyanekire maine kuhoya sagora igana na ndine ndirareria tukuhe na ndo turatigithukania na arata kiria kimathungurite nio ndutiga wigua mawira kanie kadari yabo niki wathia na 12 handu thie na atatu ni ndathia na 12 kumbe Judas ni gatagati kao ije kuria ndathire no iro mwatinda nao oh my god no wega thikiria gweke tugwaririe hetu matu maku aciarata all the way now uramera ore othe ureka no makuhingise korwo sokera hau ringi ni hega hau ati mithenya ta 8 thutha wa Jesu kwaria horo uyu mithenya ta 8 thutha wa Jesu kwaria horo uyu ni athire na Petro na Johana na Jakubu akiambata nao kirima iguru makahoe ena rutu 12 no matinathi kuhoya na 12 akorwo na igana kona atatu akwa kuhoya andu mugiukira na gituko makahoya ati mundu no ugo giekete mundu kira kamesi ndire na hinya hoera ira ngai kaundu igana no gutitikania kwandika Facebook ini othe mathomage tiga kwira thi othe tinio beni ni nini sasa atatu tu acio ni iganu acio no mere ni ngihoro ni thi othe kwanje ri wakinyerie nginya thu maundu mari aragerera ti oguo angi marigo makenete muno bas no areta angikira emoji ya gutheka no ni ku like kwanje diga gwetere faru he andu itaintaga no ndeithie to nego karo fete Facebook ni muno ugete ati muno kugatire ni ndaka ndigwa ndakarita muno andu makaraiki no madara keherio ukarigwa tiriri metikaniria kurakara kana ati amoni mundu akaraiki rukarigwa tiriri ugu ni kuga ati riu andika fa comment ukimumiririe ukiuga no haraiki ru haraiki atia ati ni ndakwirwo ni murata wakwa ukaraiki so doma hau getoigwa ati na riria ahoyaga hau bushalaba ni hega na riria ahoyaga no rikana ruko ithatu tuona hindi ya nike kagatia ahoyaga igore kihikuka na hindi ahoyaga hau niho
muhandire wa uthio wake ukigaruruka muhanire sokera hau ringi na riria ahoyaga muhandire wa uthio wake ukigaruruka so uri uthio wake wahanaga ukenja gucaina furuthi undu wake ndiretiki kuhanika twahoya kwina ndu mekwenja gucaina na hau ne to gucaina tu ni nginya ngothi kuhonio thoma hau tuigwe na riria ahoyaga muhanire wa uthio wake ukigaruruka muhanire Ngai rocenjia muhanire wa uthio waku ni tando mahoya furuthi wanona mundu umite mahoya ungimufara tigo uguo hindi mundu rikirite cio ki mahoya ungimufara uthio korwo gucenjetie hindi mundu tu rikirite kiroho-ini uguo ungimufara uthio wake ndukorwo hana guo wikaguo kangi he undu ungikorwo hana niki ni tando ni wacenjia in fact ungirikira pio korwo umite presence ni ya Ngai mundu ucio murenda ungirigwo una he undu uthio hana na to nginya Biblia inaona Stephen mariko mugite Stephen aria ma asani hadi mamufara monirio uthio wake ugikenga tando nduri hindi ukorwo thini uraniria na Ngai na mahore kwa na Ngai uthio remain the same Musa hindi ari kirimaini hindi maranagiria na Ngai ndiko 40 mariko mugite maraniria hindi hararukire asiane Israeli cia mufara ciona uthio wake ugikenga to ndungiuma mahoya-ini uthio ume mumukojanu ndungiuma mahoya-ini ume urakarite uma mahoya-ini uthio ugicangararaga na furuthi twareria andu aya Ngai ara mahoya uthio gucangarara na ndireciria niki tumaga ucio uthio ucangarare kuhere thu inyanya mariko mugite tiriri naguo ugi utumaga uthio ucangarare koguo Ngai akuheaga ugi tando wahoya Ngai ni aragia no mena communication wahoya Ngai akaria akuhe ugi ugoko na furuthi ni ugatumenya tiriri tanu mariko mugite tiriri ndikana thoma fasi ugite hoya na ni kuheo matha na ni kuona ringa ndiranyita baruthi hau amani zakati tando riri ohoe ni gwika atia ni kuheo sa hana ho gikira mathani ki ito no hoya hana no heo ura mathaki ya so hani andu mahingicanagirwo tubuthi tha ici ngihoya no ndahoya tha ici ndahoya ni ndaheo maita maingi ni kwenda ngumenyithio ndu muthenya umuthi maita maingi wahoya mandiko mugite njitikirie tu baruthi ikara hau ni turacoka hau Ahibria ni 4 13 thikaria tu Ahibria ni 13 16 hakiri uguo ri nitukuheririe igiti kia unene kiria kia wega wake turi na umiriru nigetha tukaiguirwo tha na tuone wega wake wa gututeithia hindi iria tubataire nona so kogo wathie throne of grace kuhoya ri to approach the throne of grace with boldness so that you may receive mercy and grace so wathie gitine gia Ngai kia wega gia kuhoya ri kiria baruthi Ngai akuheaga ni grace wahoya Ngai akuheaga grace taru wathie wahoya mwathani ririkana wira uyu wakwa ndirenda muthamaki uhotane Ngai akuheaga grace ya guthina mbere na wira ucio haya koguo no hoyo kana yo grace wana yo grace yo wana yo ri ni wega kumenya grace ino ndane yo ngomihũthĩra ha niko mari kumwete hoya ni kuheo matha so wahoya waheo grace ri no nginya menye grace ino ngomihũthĩra ha tando kwi andu ingi muthenya umuthi ni mahoyete makaheo no part ino ya komatha matio mekuhũthĩra kire mahetwo ha gukire ndu maheagwo ugi no menaguo no matio hũthagĩra kwi ndu mahetwo understanding ona ndoye nayo matio so wahoya waheo ri uheagwo grace yo rafatarania then ofati kumatha grace ino fati ha ngomihũthĩra ha ngomihũthĩra ha ndomenya ngomihũthĩra ha rĩu mũrango ũcio hau amenya nĩho ngũthĩra rĩ ringa mũrango ũcio koguo no ũheo ũgĩ yes no ũtũre ũhoyaga tondũ menya no aheo ningĩ waheo ũgĩ thiĩ kũhũthĩrithia matha nĩho kũhũthĩrwo ũgĩ ndĩ naguo rĩ ngũhũthĩra ha nĩ ũgĩ mwena ũrĩkũ for example take njuge maybe ũhetwo ũhoro wa laptops wĩ maũndũ ma software wĩ sawa githĩ ndũkĩheo ũhoro ũcio wahoya no waheo wĩ naguo matha nĩ ha nĩ area rĩkũ ũrafit umene area no then from wamene area ori ndoringe murango ucio riu ndothie hau ndwanjie cooperate na murango ucio riu iyo kire area yaku so fati hoe oheo grace no aheo na kiria kana nike heo no aheo no uri waheo ori ndungiheo wini wikere naguo thie urafatara wini ha ne worship ka ne hau rafi thie ho then ndoringaringe acio niguo thina ukoragwo ho na ndu ingi makakomenya rutiro mwatha ndurajigo ndwadirikana so undu akere from the direct ki kuhanika twahoya
kwina andu megucenjeria mothio mao riri okona mahoya ni makoheaga riri ungi he riri wa mukiraga tucokera hau thiru waruka hoto guthomaga Shokeruka. hau ruka Chapter 9. yes Verse 9. Verse 19. Verse 29 29. Ati tuma haha muhanire nacio nguo ciake ikieruha igikenga o ta ruheni. Nguo ciake ikieruha igikenga o ta ruheni. That's it. So nikigetuma nguo icenjie ni mahoya. Nikigetuma kenge ni mahoya. So mahoya ni matumaga glory aje kuonekana. Ginya ndure marakonaga makona no wacenjia. He mwire turokira njira muhunjia. Ni ndirenda uthio wako. In fact anjirire ona ndenda ginya mwire wake. Tondu gukwena marema na ni ndanda no kindanda na tumira moguo. Ginya kira mubuto ndangikira tokuo. Tondu ena marema guku. In fact ginya ehumbaranagirio tondu ndenda onekane. Ngimura sister we humbaranie. Ngai mane gukuhe uthio ngi. Eno ndanda ucio athire wiki ndukuki ithathatu. Arokire asangararite riri aheo uthio ngi mweru. Mahoya ne magucenjagiria nginya uthio na we uturite uthio hana to rakarite nginya andu makakoria kariki wikite taro wa kurakara ngiyero gucenjeria uthio waku aiko Jesu ne cenjeria uthio wake ngiyero gucenjeria uthio ukona uthio ngi ona tugo fro uthio nginya uthio waku endeka ukiri ndume uthio waku meneka nginya wira-ini ati no uke nginya ta guku movie icio umufare tu mwire thie na atire interview pere ati we ona ndugithaka movie we na ti ati ndagithaka no niki uthio kiri na ki ngiyero ucenjia uthio waku ngiyero kuhe uthio waku endeka ngiyero kuhe uthio waku wetikirika ngiyero kuhe uthio andu magufara tumaga gwita ni tandu ni rendeka ngiyero gucenjeria uthio futhi cokera tu hau arikia kuhoya kihoya na riria hoyaga hau niho hega na riria hoyaga muhanire wa uthio wake ukigaruruka muhanire na riko ndona andu maretikia tiga abotiga na interpretation ni wege kioyo ugu kihana si ni tu interpretation ni muno no wege ukio ugu kihana uthio wakwa wagaruruka ke biashara ini uthio wakwa no wagaruruka giki hiko-ini uthio wakwa no wagaruruka ona gigwetikirika uthio no wagaruruka hindi ya hoyaga uthio kigaruruka na to kugaruruka andu othe makiona no wagaruruka tathina mbere tuone ke tuthina mbere hau nacio nguo ciake ikieruha igikenga o ta ruheni ino mia bũrũri no ũgũrega kuo kamutumba yani andu maũbara makonaga ũiyũrĩte hako tondu Ngai nĩ akũhumba riri kĩrĩa kĩrabatania nĩ riri ino mia no wĩkĩre nguo ya mbeca nyingĩ ndikwenda ũkiuga mũndũ nĩ aracenjirie mwĩkĩrĩre wake ndikwenda kũmũgweta no nginya nĩgwĩte andũ ma complain tado ndikanonire kanyamũ karĩ kuo gũtuĩkaga atĩ nĩekĩraga nginya maguti manene mũno ekĩra maguti manene mũno no rĩu hĩndĩ aracagũrirwo atũra refu wengi nĩ macomplainaga atĩ teira ũcio acenjio tondũ no Ngai no kũhumbe tũririma no ũgĩte nguo ciaku tũwĩkĩre kahumbo tũriri na ndagĩka ũguo nĩ ĩrahumbwo riri we wendagia nguo ngiyero humba nguo ciaku riri andu moka magacienda tu we urendi iratu ngiyero humba iratu icio cokera humba nguo twarĩria hau andu arĩa mena kĩrĩa biashara hau haguo tu nacio nguo ciake ikieruha nguo igeka atia ikieruha koguo ciarĩ njerũ no ikieruha koguo Ngai no eruhie nguo itarĩ njerũ tutigĩtĩkie ũguo hoya ũguo hahana ndwĩtĩkie Ngai nĩekũeruhia nginya wĩra ũcio waku ndwĩtĩkie Ngai nĩekũeruhia iratu andu mabaga hiya kiki kirarĩa na no kiria gĩtukaga hau nĩ Ngai tu werohia kĩratũ kĩu na ikagũrwo ta maka Ngai nĩ werohia indo icio rendia ona Ngai kĩrehuria nginya waina marĩra mĩgũnda Ngai ukona andu marategera nĩ Ngai tu werohirie tu wĩra ũcio wake aĩkũ nguo cia Jesu ahoya nĩ cierohirio nĩ njĩtĩkĩtie barũthi gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩerohio ona kwendagia thaa ona kwendagia goggles ona kwendagia tũmĩgathĩ Ngai mano ekwerohirie ona komane kambuni wena Ngai no erohirie kambuni andu manjie kũmĩenda andu maragera ini kũgũra nduka-inĩ yaku to Ngai nĩ erohirie nduka ĩyo andu marerirĩria ũguo nguo cia Jesu arĩkie kũhoya ikierohio ũguo kĩrĩguo Ngai areka Ngai arakwerohiria nguo icio ciaku Ngai arakwerohiria kĩhiko kĩu gĩaku Ngai arakwerohiria maũndũ macio maku ũguo erohirie so ũndũ wa kĩrĩa bũrũri ndĩretĩkia kwĩna andũ mekwerohirio maũndũ mao
kwina andu mekwĩrĩhĩrio maũndũ mao arabu reke tũrĩkĩre hanini hau kamũrĩ tũthiĩ rũra gatatũ nacio nguo ciake ikĩerũha igĩkenga o ta rũheni atĩ igĩkenga ta kĩ o ta rũheni koguo Ngai no atũme ũkenge bũrũthi reke tu nderi ũũ ona student waku bũrũthi ĩrokenga ta rũheni ũguo athoma that's it ona we ũtungata waku ũrokenga ta rũheni wĩinĩ waku ũrokenga yani ũranyita microphone ũguo ndo makwĩrire nĩ ũrakenga Ngai aratũma maũndũ maku makenge Jesu ahoya marĩ kumugire ajirie gũkenga tondũ mahoya nĩ matũmaga mũndũ akenge mahoya no makengie nginya ciana ciaku iramenekaga ira wikene cia kunywa njohi ira wikene tendete ikenge nginya kimathomo ona no cira sangarara no cira kenga ne tano wake mahoya Jesu ahoya andu mamufara nginya rutura mai no watatu kianjia gukenga mahoya matuma maundu makenge ushine tando wa mahoya may you shine today tando wa mahoya matuma mundu anjie gucaina na itikiria Ngai umuthi ma no gukenga kuri utarakengaga wanjie gukenga nginya kibesa nani ndio kwa mwana waje odoma jora hii wina kau geria ndona wasiwasi ona kuruta ngiri kumire nake ndona tora ruta kindu ugikengete mwana ucio rumenye kino gukengie kinya kiruta kiria no bũrũri Ngai angetũma tu ukenge mana wetikirike oro uguo na ndune mundu magireka tu oikara handu uguo andu magakwenda tu oro uguo niki ni gukenga mahoya matumaga mundu akenge na riko ndona andu igana rimwe 200 300 mana matano marauga ni na family yako ni tugukenga ni na muthuru wako ni tugukenga tondu mahoya matumaga andu makenge hanini tukamwithiite point ya gatatu hau haruga ati hau tuikuruke kana ikuruke hau na riri andu eri nio Musa na Elija makiumirira Jesu mari na riri munene makiaria nake maragio horo wa gukua gwake kuria akirie kuhingia akinya Jerusalem inomenya ahoya hokirie andu makenje kuri hora destiny yake kenje go confirm destiny yake gutiri kindu kiega ta mahoya ni confirmagiro destiny yaku ati uguo reka niguo majiri kuri guri gukuo kwa mutharabaini kirege gitumiga uti mwaciero nigetha ku mutharabaini ri nikio majiri kwaria agiukere makenje kuri horo wa destiny yake tondu mahoya matumaga we mwenyewe ugie na confirmation of your destiny to be confirmed undu wa gatatu bũrũri etike kuhanika muthu twahoya haha undu wa gatatu kuhanika kwina andu megutumwo ni tondu witu kuri andu megutumwo ni tondu witu wow no matumwo kende mwari ukumre nyo he mundu wege mahiuhe atumwo kende mwari ukumre mwe atumwo kende mwari ukumre mwe kwina andu megutumwo we kwina andu megutumwo ni tondu waku andu urabatara muteithanie nao tatumira hau nake mwathani akimwira atiriri thie kwa Judasi tajiri tu hauru gogo nigetha ri mafuru keto furu nigetha manyite mwari ihinda ria matuko matatu ari mutumumu tothirie kenda bũrũri ningi tukene he ningi uguo muno nake Saũlũ agiukira nake Saũlũ umuri athia Damascus nigetha athia koragane no atana kinya ri akiguthwo ni utheri munene muno akigwathi akirugama no riria hinguririe maitho ndonaga ona hanini so koguo tiate Saũlũ ni maitho mahinganire ni onaga no matirona koguo ni urona tarona no ndarona ni undu ucio makimunyita guoko makimutwara Dameski yes ihinda ria matuko matatu ari mutumumu na ndari kindu ariaga kana akanyua nona athia aguthwo ni utheri agwa agakuona koguo in fact kiria Saũlũ ekagwo kana Saũlũ hindi otonda cenjetio ri ni rutugaga ri Ngai enda gucenjia muonere wake tondu muonere wake we na thina wari wa kuragana so kiro we muonere waku ri nda utumumania agicenjerio muonere kihurwo gicenjerio muonere agicoka ru kiro ndugwitongoria ringi ni gutongoria akinyitwo guoko na sometimes bũrũri Ngai ni endaga mundu anyitwo guoko tondu ngitwara muno Ngai no kurehera voi ni wabatara so o ni angioraganire mundu athi akoraga na anyitwo guoko riu ndaratoro kuri arenda ni kuri aria marenda in fact githoma mandike hano wagenagia athire ko mundu etagwo Judas hane hega Judas no mekio kiminete ta githoma kiminete praise ko ngehe munaga you need to praise me ndirabatara kuhura andu akwa ubatie ngogoca
riu athie ko uri nduko ithatũ ri ndariaga na ndanyuaga no nikiekaga ketuone ri na riri kou Dameski Dameski ni kwari na murutwo wetagwo Anania kwa na murutwo wetagwo Anania Mwathani akimwariria na kioneki Mwathani akimwariria na kioneki akimwira atiriri Anania nake agicokia atiriri ni uyu Mwathani nake Mwathani akimwira atiriri thie kwa Judasi o kou njira iria yetagwo Nungaru njira iria Nungaru urie mundu umit tabuti ni kuria Saulu atwarirwo kwa Judasi kwa njira Nungaru tarugiye muraga atia njira yaku ti Nungaru ofati guthi kwa njira ya Nungaru ni kwa atwarirwo kwa njira ya Nungaru kwa Judasi urie mundu umite Tariso wetagwo Saulu oririe Saulu kou ni undu ni kuhoya arahoya atatiga nikiekaga nduku ici nikiekaga ahoyaga na kigai akiriria ki Anania kimutuma kwi mundu rahoya ni kabla no anyita atuma kwi mundu reka atia urahoya owe ukoretwo kihoya tamaka manager ucio no aririo gukoria guhurire thimu ngai ariirie Anania nyumba gwake na kiroto akiro thio gende Saulu ekwa Judasi tonde kuhoya rahoya to futhi ndu ikorwo kuhoya ngai age gutumanira ngai no atumanire ciana ciaku ni tandu mahoya na ndiruga ati no atumanire ni ndiruga ni egutumanira ciana ciaku tondu turahoya ni ndiretekia ngai ni egutumanira mawira maku tandu mahoya ngai no atumanire kihiko giaku ni tandu mahoya Anania agitumwo akirwo thi wende Saulu arikara kwa Judasi na ni kuhoya rahoya so Saulu ahoyaga mahoya mare magikinyira ngai akeriria Anania ndaria ngai erogutumira Anania waku muthenya wa muthi Anania uri urafatara wa biashara Anania uri urafatara kihiko-ini Anania uri urafatara muturo-ini ngai erogutumira Anania waku niki gatumirwo urikane Anania tumwe gwika atia oh god taketone nikiathia gwika ketone nikiathia gwika no ega kumenya nikiathia nionete mundu kioneki-ini witagwo Anania agiuka kumuigirira moko tabotige Paulo uri rero ha ari nikiareka Saulu nikuhoya rahoya na akihoya ona kioneki ona Anania agiuka nake Anania aririo erothio gwi Saulu so Anania rero gatiriri ku urathio na kena kioneki giaku na frothi kireria ngai ikuhe connection ri ndekwihigisa na ndio gatwaria ndwaya ngai ndekuhe connection fake atu mundu ugukunegera mbeca gutunye ngai ikuhe connections original kana atia gutume ku mundu acoke akuigate arafu ni mundu ura confirm na mundu wothe utumetwo ni ngai ni confirm aga theinie ona muhunjia utumetwo kuri we ni confirm aga ukigwa theinie uria ngai rete no confirmagwa Anania rero ati ona Saulu ucio urathi kuri we ri ni ndimwaririe so ukimwira ri wathie ri ni amugumenya tandu mundu ria ngai atumetwo ni muconnectaga nake mundu tatumetwo mundu wirehete nduconnectaga nake ni unganganaga nake theinie mundu tatumetwo ni ngai ona wa mona uguo uigua kiundu mundu tumetwo ni ngai you connect with that person you flow with that person na ndakuhoera andu ria ngai ri kurehagira ni andu muri connectaga hamwe nao ti andu ri suraguraga urigwo ni suragwo nginya kimwira ati muhoithanie no igwa tora suragwo ndufati gusurago ona ungigu mundu rasurago mukurutania biashara hinga biashara yo tiga nake mweftie tandu mundu ucio ngai ni ogania raukania mundu ucio tuwe mundu ngai atumite Anania ro atiriri ona ke Saulu ucio ni aririo ku ndurathi ku mundu mutara connect ona ke ni akui mura connect number 2 hanini hau turari horo mundu matonde wa gatatu ndigitie mere tu ndekie ndirari ndeka nyingi nionete mundu kioneki-ini witagwo Anania ona ke nionete na ndaria ngai arakugorwo gikonio nawe agiuka kumuigirira moko niguo acoke kuona na ningenaga tondu mutumia ro kianjira muhunjia ndirakuonire ukihoera ndiakuonire ukihoera gutiri kindu kiega ta kuona wa connect na mundu kiroto-ini agikuhoera ni uguo ona gikagwo deliverance kou okora mundu awikire deliverance yohonire okiroto-ini ni wehoneire Ratheka ndigore gwari horo wa kiroto kene gukwera tondu maundu maragio alafu haya nionete mundu kioneki-ini witagwo Anania agiuka kumuigirira moko niguo acoke kuona Anania akimucokeria abati Anania thia kumutithia ki ati thige Saulu weka atia kuona ngai no gutumira andu meguteithia kuona maundu mari uri utaronaga kuona biashara yaku uri utaramionaga ona kuiona uri utareonaga we mwenye ngai no gutumira Anania guteithia kuona gutiri kindu kiega Paulo hoyagera pesa kiuga atiriri ndahoya maitho manyu ma ngoro mahinguke gutiri kindu kieta mundu rakuhingura maitho hiri kahau no ahingura maitho hau aruga atia ati Anania akimucokeria atiriri Mwathani
nä njiguĩte ũhoro mũingĩ ũkoniĩ mũndũ ũcio na maũndũ maingĩ moru marĩa aneka andũ aku arĩa amũre kũrĩa Jerusalem na okĩte gũkũ arĩ na wathani kuma kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa nene nĩgetha anyite andũ arĩa othe makayagĩra rĩtwa rĩaku. Na nĩ gabũrũri Ngai aria rĩ na kũrĩ gũrĩ mũndũ fulani rĩ tiga ũtiro kĩmũtura na maũndũ ma tene. Mekwendo matuagira andũ na maũndũ ma tene. Ona kwa mũndũ arĩ mũici. Na tirarega arĩ mũici. Ona kwa arĩ mũragani. Ona kwa arĩ fiancé waku. Yacho. No Ngai aria nĩ aria. Nauga nĩ acenjirie nauga nĩ kũmũrathima rĩ ona kono mohetanĩtie nĩ ũguo. No Anania harĩrio no hagĩ na gathĩna. Atĩ nĩ ndĩmũĩ nĩ njiguĩte ngumo yake rĩu andũ makũrĩ ũcio nĩ kĩrĩu. Ndĩmũteithie kuona nĩkĩ. Tarũ toguo andũ acio magũteithirie kuona harĩ wendaga rĩ mũgĩteithania rĩ. Ahanjie kuga hasa nĩ njiguĩte ngumo yake. Ni haundu ndaugire Ngai angĩnjĩra igũrĩ mũndũ fulani kana inyuĩ mũmoe atia ni ndikũrũgama na ũrĩa mũmoe ni ngũrũgama na ũguo Ngai arauga tondũ Ngai nĩwe maũndũ macio rauga no ndanamaria na tondũ ndanamaria rĩ ni ngwaria kĩrĩa tanaria atia ni ngwaria kĩrĩa ndaigua. That's the boy. So aruga atiriri o nĩ tũmoya na oragana tiga gũtuĩra mũndũ tũkona ona nate hiko ithano no Ngai nĩ aria thaa ici tene kũmũririkana mũndũ ũcio tokwara mũtuĩra na maũndũ ma tene no mũtũro wake no wacenjirio nĩ Ngai. Tondũ Ngai ohera taugire ndaririkanaga. Bũrũri Ngai angĩkũhera wĩhia wekire ndaririkanaga. Andũ no maririkane no Ngai ndaririkanaga. No Ngai stick na andũ maranyona atĩa tiga na andũ. Ona kono wandĩkĩtwo Facebook-inĩ. Ngai akũhera ndaririkana kana wandĩkĩtwo Facebook-inĩ. Andũ no marorage magwete Facebook internet does not forget. Wachana na internet. As long as Ngai nĩ ariganĩirwo case closed. No internet na Ngai andũ megũtura. That's the point. This is a problem. Ruthina nĩ ũcio ati kai. Ndikariganĩrwo Ngai. Aiko internet nĩ raririkana rĩ. Ngai raririkana agakuohera. Internet rako. Ona tigo kũgĩa kĩrikana yakoheire. That is imagine. Nĩ gũire. So tigo tino gĩtuĩra no ũguo ana nĩ hahe na thĩna atũmwo o nĩ mũndũ rahoya na nĩ arĩrio mahoya-inĩ na kĩo nĩ atũmwo. No njikuwa asa nĩ njiguĩte ũhoro wake. Ona kũrĩ mũgai ũcio na ndanakĩmũigua. Ũcio ndĩmwandĩke wĩra na nĩ ndaiguĩte kĩũndũ. No Ngai auga nĩ auga. Ngai aragũtũmĩra Anania. Arabu gwathirie ta na ihenya hau ũguo. Ndĩ ũndũ wa gatatũ ndĩgĩtie merĩ tu. No Mwathani akĩra Anania atĩrĩrĩ. Yes. Thiĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ kĩndũ gĩakwa kĩrĩa ndĩthurĩire gĩa gũtwara ũhoro wa rĩtwa rĩakwa kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Ndinanyita hau atĩ no mũndũ ũcio. Thiĩ atĩ thiĩ tondũ ũcio nĩ kĩndũ gĩakwa kĩrĩa ndĩthurĩire instrument mũragani nĩ ethurĩire mũragani koguo no ethurĩire nginya mũragani gĩa gũtwara ũhoro wa rĩtwa koguo no wegetheria kĩratũra taũni agĩthure nĩgetha kĩhũthĩke gĩtheria inyuĩ mũrona gĩtheria no kĩanjie kũhonia andũ. Ngai gũtirĩ mũndũ atangĩthurĩra auga nĩ ethurĩire mũragani nĩkĩ atangathe ũrĩa akuire mũtharaba-inĩ nawe nĩ aroraganaga atĩ nĩ kĩu ũcio nĩ mũndũ ndecagũrĩire nĩgetha ahũthĩke. Arabu Anania agĩthiĩ hau nĩho ndĩrenda hau haha Anania agĩthiĩ ndĩthurĩire gĩa gũtwara ũhoro wa rĩtwa rĩakwa kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ na thamaki ona kũrĩ andũ a Isiraeli. Nĩngũmuonia ũrĩa arĩ o nginya anyamarĩke nĩngũmuonia ũrĩa arĩ o nginya anyamarĩke nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa. Hau reke ndige kũhutia ũmũthĩ tondũ kũnyamarĩka no nyamarĩke nginya ũkĩhunjagia na Ngai nĩ wakwendete. Hĩndĩ ĩyo Anania agĩthiĩ na agĩtonya nyũmba ĩyo akĩigĩrĩra Saũlũ moko akĩmwĩra atĩrĩrĩ Saũlũ mũrũ wa ithe witũ Mwathani o we Jesũ ũrĩa ũrakũmĩrĩirie ũrĩ njĩra-inĩ ũgĩũka gũkũ nĩ andũmĩte nĩguo coke kuona. Atũmĩtwo kwĩna andũ thaa ici Ngai atũmanĩte mwana rĩngĩ magĩe na cioneki rĩngĩ mateire magĩe na mwĩhoko rĩngĩ. Ngai nĩ aragũtũmĩra Anania ũgũtũma ũgĩe na mwĩhoko rĩngĩ akĩrwo nĩ tũmĩtwo ĩno magĩna mũgĩte atĩa akĩmũhoera ngũcĩ ikĩgwa kuma maitho make tondũ Ngai no akũrute nginya ngũcĩ. Ngai no akũrute kĩrĩa kĩgiragĩrĩria wone wega ũtungata wega. No atũmirwo after hoya Anania. Ũndũ wa gatatũ nĩguo ndaria Ngai nĩ agũtũma Anania waku. Ũndũ wa kana bũrũri njuge ndĩrĩ mũndũ batana bũrũri. Ũndũ wa kana kwĩna maũndũ megũthiĩkithio. There will be shaking. Kwĩ maũndũ megũthiĩkithio after mahoya marĩa tũrahoya haha kwĩna maũndũ megũthiĩkithio. Atũmwo kwĩna maũndũ megũthingithio. Atũmwo inya mũharu wa thata wanu ikaro hau na no wĩte mũrata tũtige ũndũ ũngĩ ũmwe tũhoe hinya wa mahoya he maũndũ matano marahanĩka
twahoya ahe atumoine muhoro wa that one atumo inya yes mwari wa 31 nao marikia kuhoya handu hau monganite hagithingitha ate nao marikia kuhoya haria mundu hoya karia na thiumi nao marikia nao marikia kuhoya furu katuti kahora nao marikia kuhoya ko ndi kuhoya mahoyaga ketonjeri hau goko ni gato wana guri gwiciragia Tither Herode na Pontio Pilato ni monganire hamwe na andu a nduriri na andu a Israeli itura-ini riri inene niguo mathugundi uria megwikira kana megwikirira Jesu ndungata yaku theru o iria we waitiririe maguta o mekiri uria hinya waku wa wendi waku watuite o mbere ati niguo gugatuika na riri mwathani kio ni uria matwihiire na ukihotithie ndungata ciaku kwaria kiugo giaku ire na umereru muingi tambũrũkia guoko gwaku honanie na uringe ciama na moriro riu ni kuhoya marahoya riu ni ihoya na undu wa ritwa ria Jesu ndungata yaku tokeri hoya riu ringi keto tu ni kuhoya hamwe tu nani keto tu ni kuhoya riu bado tu ni muhoya rahoya na riri mwathani kio ni uria matwihiire na gutia makene makwiheirie magokirie kio ni mwathani uria ma na ukihotithie ndungata ciaku kwaria kiugo giaku ire na umereru muingi tambũrũkia gwaku uhonanie na uringe ciama na moriro na undu wa ritwa ria Jesu Kristo ndungata yaku ko marire mothe tambũrũkia gwaku uhonanie na uringe ciama ndi kuhoya mahoya mwaru wa thata mara mugathia nao marikia kuhoya ihoya riu na nĩ nene ihoya riu tio riu ti nene wakiririkia ndeke mo ndina thira na nĩ rĩa thira no marikia kũrĩho ihoya riu waharikirie atia handu hau monganite hagithingitha haria monganite ndireko mahoya ni mathingithagia maundu marikia hau monganite hagithingitha meaning mahoya no mathingithie maundu mana kugia hau ikarite githini ni kiu hau nona hau ri gukiro-ini kuu hau ri tacokera ati ni hau athingithirio nao marikia kuhoya handu hau monganite hagithingitha that's it hau monganite hau marire hagithingitha ndio weha die monganite ha di kana ne handu ha kumeneka hau ri kana handu ha gukana hamo hau ri no hathingithio mariko muthe marikia kuhoya hagithingithio futhi ni ndetikia kwi maundu marathingithio mundu magiete kihiko giaku marathingithio mundu magiete nginya muthuri waku marahithingithio mundu magiete nginya destiny yaku marathingithio marikia kuhoya kafauru hende mari thia niki makana mari kumugita maina makihoyaga mari kumugite mithingi ya njere githingithio niki ni tandu mahoya ni mathingithagia maundu their foundations futhi ni kuri mithingi einainagio ni mahoya kwi mithingi nginya gi family aragia mithingi nginya merimu ikoragwo ikigia andu mithingi nginya ihiko ati guku hiko istiro komaga ati uko no nginya no nginya uciare ciana ithatu teo nigetha mwana wa kana urogamie kihiko mithingi teo mahoya ni maininagia mithingio netikia muthenya umuthi ati muthingi wothe ukoretwo ugikugia ni tandu wa mahoya muthingi ucio ndina witikio muthingi ucio ni kuinainio tandu mahoya ni maininagia mithingi iria yothe itugiaga mariko mugite marikia kuhoya handu hau monganite hagithingitha na othe makiyurwo ni roho mutheru makiaria kiugo kia Ngai mari no camba wathingitha makiyurio na roho makiaria kiugo kia Ngai no camba mahoya mayuririo na wathingitha makiyurio na roho makiaria no camba ucamba matari naguo hathingitha mayurio na roho ni mundu na iyo ni kenagio ni Victor hindi imwe usamba uci ngenyeraga ndo cimena usamba njugana ni yete nginya ndo cia sema usamba ki usamba ki una kondo ki nduri ni gituma wetigirwo ni oimwo ni cia ko tugithoma kona we gukuri Ngai na gitimo ngingika no ni gietigirwo tando ko hahura na oguo hana ndangirwa si no ega ko no samba tando wathingithire makiri ni roho furuthike turiki ndo ha mwiso ngiro ha mwiso shalababush kwi mirango ikuhinguka no twarike naho atomo 12
atumwe 12 muhari wa gatano atumwe 12 muhari wa gatano nĩ ũndũ ũcio Petro akĩhingĩrwo njera no kanitha nĩ wahoyaga Ngai ũtegũtigithĩria nĩ ũndũ wake. So listen, Petro tutie ni mahingĩrwo njera baruta tukoha tutegũtigithĩria ha rĩngĩ kwĩna andũ mahingĩirwo njera cia mathirĩ nginya njera cia kĩndũ wetereire maybe ni andũ ametereire wĩ mũrĩmo na wetereire marogo kaida kanene mũno rĩngĩ no nĩ wenda wĩra permanent ũtũrĩte njera ĩyo na nĩ hingĩirwo njera no kanitha no oganire okigo tutigutiga Petro uguo ni tukohera Petro kanitha uko ni rahoera Petro utegũtigithĩria tuthie na mbere hau na ũtukũ ũrĩa Herode arokaga kũmũtwara agacirithio ũtukũ ũrĩa abangaga ũrĩa arokaga kũmũtwara agacirithio arokaga nĩgetha mũcirithie mũthenya ũyũ ũngĩ Petro akomete gatagatĩ ga thigari igĩrĩ ohetwo na mĩnyororo ĩrĩ nacio thigari igĩrĩ ikarũgama kĩhingo-inĩ irangĩrĩte na rĩrĩ o rĩmwe mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra. So no aumĩra njera nĩkĩ atũma mũraika umĩre nĩ mahoya na rĩko twana andũ marauga nani ũmũthĩ barothi nindĩtike nĩkĩ ndaigua twahoya thaa ici gũkĩra ikamekorekererio nĩ Ngai kũrĩ andũ mohetwo njera icio andũ mohetwo kane marohoma mohete kane uchoyo mohete kane iroto njuruci mohete kane mithingia kwao kane andu maririe ciugo kane irumi ciarekereirio kane magongona maru marutirwo kane andu marakwenda ndikitaga kwa ngoma kane thakame yaitirwo kane mundu urutiri gongona niga ndugeteithie kane mundu ohire destiny yaku na kihanginya njata yaku kane mundu ugaga we mwenye guthina mbere kugieka we ndikiriria mahoya matohoya kwina muraika wangiye gutumwo ni Ngai mari kumugite muraika agitumwo na atumirwo thinginya njera kuria Petro nikuna ari kamara rekererio thinwa njera iria andu mohetwo thinwa njera iria mwana wako hetwo etikio muthi kwina mwana urohoro thinwa njera yo niki ni tandu wa hinya wa mahoya hindi iria mahoire muraika agithii kugwathiria atia Petro ni arigiceirio kinya ni thigari by the way na hau ni muhe kinya na menyororo no muraika akiingira kuria njera mari kumugite atia ati na riri o rimwe muraika wa Mwathani akimumirira o rimwe akimumirira naguo therio kiara kanyumba kau otherio kiara njera otherio warire ku njera imagine muraika ucio akiringaringa Petro muraika ucio akiringaringa mwena na akimukiria akimurika kanya huni wa makagia no ukomera ucio kiuraga gwe no wona toro we Petro akomete ucio niguo aroragwo ndamakaga gwisi na thayo utaro wa kawaida hetoro urehagwo ni mahoya wa bai ukahora he ndio gikuagiria maundu maritu uhoe wone toro oraugo guna hende yo igiona zibi wakwa ndanakoma njigira mahoya ngirikie kuga imeni akwacungiririe uguo agakoma wariama hey gatoroka hego ni kuhoya so nake akomete na rucio ni kuragwo roragwo no murike ingira kwage utheri amuringaringa na ngeyero ringaringa ndo ha he andu marabata kuringaringwo mero ndugukwira hau akimukiria akimwira atiriri ukira narua narua no ndure wangenia ni umwe ni muohe tiguo na menyororo ni kuri andu mekwirwo mukire mambia kwegwatia hau hari andiri ndi muohe tigo uguo ndanageria uguo ringi ati hai ndari thonjukire ndi muohe ngukira atia mukwiri ukire ni aramenya yes tathoma wigwe ketuigure gwathie na mbere hau wigwe menyororo iria kuhetwo gwathie atia akimwira ukira narua nayo menyororo iria ohetwo nayo moko ekigwathi so deriru hau ni ogwendaga ndambire kwiro menyororo ni atuika ona ni angiatuira menyororo ona tigo uguo na muraika angihutire menyororo ethi angi ona muraika ni angimuhingurire kono ambe ukire ona tigo uguo muraika ni angitunyire thigari safi that is it ndathie hingure menyororo iria mafingu no ndekire uguo erotire no uguo we muohe aje gukira we muohe uguo we muohe aje gukira wona ni no aje gukira ri minyo ni gutuikangaga na ucio ni guthina andu ingi barothi andu metagira ati mohoro nigetha meke undu no tari kindu ri ukira githi nduhoire githi tuitangatha thaa ici ati ni rohorwo ni kuma njera-ini iyo ona yakwaga wira thaa ici ri ona uteteirwo wira nje gukira thiri ugwetha wira riu
ona thiire kwaje gwetha handu nduka hario kuiga nduri mbeca and a space and space hario kuiga na nduri mbeca and space hario kuiga wira ucio na nduri ku ni gukira ona wi muohe na cokera ringi hau ni hega hau amwirire atia takejoke thutha na riri no ko mundu ekuiguite akora tukiuga okira na riri o rimwe muraika wa mwathani akimumirira naguo theri ukera kanyumba kau ari no wega mamenye kanyumba kau ni njera ri muraika ucio akiringaringa fetu so oka muringaringa mwena amuringaringa mwena amuringaringa mwena akimwira atiriri okira na rua amukirie mwena okira na rua fact yeketwo arama yake guthuka we okira na rua ko kendo mufata kuguthukirwo okira na rua tiga utindo ugiteta hau adirikania riri muthugatheri ugwitwo Pastor Kenyatta sekore redio okira hau wikarite aririkana ndukire we niki eni tudo ugahagikirwo exclamation mark ni handu harikiria niki guthuko kwendo mufata maguthukirwo koguo kendo thaisi mafatara we ndukire tiga guteta okira nayo minyororo iria ohetwo nayo moko ifaki tutire wate igitinangika ikigwa kigwa thi ona so koguo minyororo ti permanent acha kwi minyororo fatara tu ukire gwe azurungi zuikara hari ari ni gukuha no okire ni kugwa uri mwa wi haria no okira makano kugwa no gurora tomene tu wokira akire uguo ndukire tukiturake hoya sister ndutige kwigia hithio na nduhoete ndukire nduthie bosi no kone kuria kiunduri kogutona minyororo we yote nejirire ndukire minyororo wegwe so nderirwo minyororo ni yagwa eri wokire okire minyororo ekigwa kwi maundu magibatara woera ikinya ni uguo riu muthuru akondaga cenjia niki sister ora tindukiri horo minyororo niki he mwini wa rwimbo igire ndigukwira hata kirimo okay ngukira nyumagare ngethe miara one tawo beti bayo arafu tugatiriri no kowe na magrofia meri ona wajie kwende magrofia macio hau tikuga niho ugutura no saini ya gukira tu na menyororo ekagwa taru weko ndukirire ri tarake ngurie ndaiwo haria no ni njito maita ni episode ithatu cia kuiwo na ngai ndacokirie kiria tondu he maundu magi ungihoa ngai agucokia kuiwo gwa githurai M-Pesa ini gutiamakirie tondu he imwe ndaiyirwo ndi riara-ini ngihurwo ndi studio ri nda introduce DJ ri ngiro we tumana uka tuhingurirwo ai tuyura twatiga twakanyiririo riu ndiambire kurakara ni kuiwo ndambire kumaka ni tondu mahingiririo na customer imangioragwo turi gira DJ thakanye bata ithano irumaniriire so tauti na no mura expect njuke ngithekaga riara-ini na ko cenjia ndungikora karite no nginya uke bado ugitheka ta gwi kwega tondu uma show-ini kugutinge makia kuyo kugutia ndairo makiria magiri ma 350 M-Pesa ini 350 nilikijiri andu ukikona ngitonga tukana turo some of us lost a lot of money wanaiyo no gomera wanaiyo a lot fakti gurikari ngigura ngari yakwa mbere ndagurie ni kurakara ngiriwe andira thukumira mikorego keko yacio we wajiri wagurire ni kurakara ndagurie ngari ni kurakara ukiambe cicio thi ngiriwe mikorego keguaga atia ni thukume yuke iye mangirakara na MCA wa githura-ini oi nukugutia makirie muno ni njieto ndi ha Jogoo Road haria njuga muici ahingũrie mũrango ndĩ toro na ndauhingirio na rĩngĩ kũiya kĩndigo toro koguo na gũtia makirie kũrĩa kwa makirie mũno nĩ rĩrĩa ndaiyirwo nĩ mwanake ndandĩkĩte tondũ we anjire hinge wĩra koguo anjire indo iria ciothe ndahũthagĩra ũrĩa twagayanĩte wabici ahũrĩire thimũ kĩroko akĩnjĩra aya barothi kora thamire na ndũnoiga imagine hĩndĩ wokĩra ũrorio kora thamire nginya ũkamba ũkarigwo ndĩ toro kana nĩ njũkĩrire ukamba kurenga wambe withikiririe kana witoro ona ndiamakire ndathire taoni taitayitwo ngithie ngikora uria mwanake arakiyire thimu ndiranyiti ngimenya niwe ngigerie gutwiria ngithie na nijui ona DCIO akuria kabete ni moi muthuri gwitwo kihara ngithie nginya haha tukimenyana nginya na police cia central matwiruragira muno hau niho tumenyanire nao
nĩ mathikagĩrĩria ndĩ radio-inĩ magĩthuthuria tũkĩaga nginya ũmũthĩ ũyũ Ngai akĩnjĩra ca tari barothi ndo cionire Ngai anjĩrire ndĩ ũthira ngĩtuĩria ndigũciona na stigire tukinya harĩa kinyĩte atĩ nyume hau kwanja ageretie kũnjingata akaremwo barothi rĩ tareke thikĩrĩrie gwete kaũndũ gakwa no kotio tuma Zikragi hĩndĩ ya Daudi karaga Zikragi rĩ ĩno mĩa Ngai etĩkĩrire cino Daudi akore nego cine na tumia ke makoyo tondũ kahinda wikara Zikragi kare gathiru na Ngai ndendaga rĩrĩ Daudi kare Zikragi kode cinirwo rĩ gĩkĩrĩ hau Ngai ndage cino nĩgetha twarere boingĩ ni ndageretie Ngai ageretie kũnyingata hau ngaremwo wĩtũhoithagio nĩgetha ũthiĩ kũndũ kũngĩ mwanake ũcio njĩkaga matharau mũcokia hĩndĩ ĩmwe akĩiya customer thimũ ngĩmũiguĩra tha ngiuga no mwana wa Ngai nĩ egũcenjia rĩu acio tũriganĩtie manjĩri we mũkĩgu mũno no ũramũtũrĩkirie aigire thimũ haha tũkiuga tũmũhũre ũkiuga ndakahũrwo rĩu nĩ ndaigirwo na Ngai akĩnjĩra ndiageragia ũrĩa kuma haha tũndendaga njikare hau nĩendaga thiĩ maũndũ maya ndĩreka nĩendaga nyumagare tondũ ndiarĩ hau no ngĩnenda ũthiĩ ndiarĩ theremere handũ hau ũkĩrĩ mũndũ nginya thĩ ũgĩbutwo wĩra ti tandũ kĩndĩ ramenya no nĩona nĩ abatie thiĩ wĩra ũngĩ and can I surprise you yes ngĩandĩkwo radio-inĩ rĩ Ngai andutire o hau no ngĩmuonithia ndikuma hau koguo ndĩ radio-inĩ ndĩ o hau ndikuma rĩu akĩndutire na kwĩna indo cikĩiywo na ngĩmũcokeria ngatho ngĩmwatha tiga waiyirwo ona rĩcira rĩrĩ ndingĩre ha ndungĩre ha ndingĩre ũruthu no rĩkate thoma hau gũkĩra tũrĩkie naho haya hau nĩ hega hau ha gũkĩra tuma haya mũraika ũcio agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ wĩhumbe nguo ciaku na wĩkĩre iratũ atĩ wĩhumbe nguo ciaku mĩnyoro nĩ yagwa na wĩkĩre iratũ koguo rĩu rĩ macoke hau kĩambio kĩre kĩtũmũkĩrie haya mũraika ũcio akĩringaringa Petero mwena akĩmũkĩria akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũkĩra narua nayo mĩnyororo ĩrĩa yohetwo nayo moko ĩkĩgwa thĩ mĩnyororo erũkĩre mĩnyororo ĩyo koguo hau nĩho tauga mĩnyororo ĩngĩ ũbataraga tu ũkĩre woe ikinya arabu mũraika ũcio agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ wĩhumbe nguo ciaku na wĩkĩre iratũ so koguo nguo iria atunyĩtwo no menye nguo cionanagia identity tondũ ũmũthĩ ũkĩenda kũmenya thigari rĩ ũmenyaga na kĩ na nguo iyo ũngĩthiĩ kũrĩa thibitarĩ nĩ ũmenyaga ndasi one nurse in fact nĩ ũmenyaga nurse na ndagĩtarĩ nĩ ũmũmenyaga ni na nguo nĩ nguo kabisa na wahĩtũka soldier harĩa gĩtĩ nĩ ũmenyaga nĩ soldier ona kĩrĩa gĩtũmĩre borithi tikĩrwo nguo sande rĩ ndũraririkana oh yes ndaririkana nĩgũika pastor Lucy akiuga nginya he ũndũ wacenjia he nginya mwarĩrie nginya nguo yao he ũndũ yonanagia eronania level fulani nguo ĩyo wekĩrwo so koguo rĩ na aĩ na nguo ciake no ta andũ arĩ njera nĩ atunyĩtwo gũkĩrĩ andũ menjera thaa ici matunyirwo identity yao nguo ciao nĩ matunyirwo na thikĩrĩria nĩ ũracokerio nguo yaku identity ũrona ta yorire rĩ area yaku no menya nginya thĩinĩ wa Biblia kĩrĩa gatũmire Bartimaeus aigua Jesũ nĩ arahĩtũka ate gĩkuũ kĩrĩa nakĩo tondũ in those days nguo nĩ cionanagia we wĩyo ũngĩkorwo mũtumia ndigwa he nguo ciĩkĩragwo nĩ atumia ndigwa na nĩkĩo thĩinĩ wa Genesis 8 mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa nĩ Tamaru ekĩrĩte nguo cia mũtumia wa ndigwa angĩkorwo warĩ prince he nguo iria wekĩraga wĩ king wona nguo cia thamaki so koguo na wĩ mũndũ ũhana ũguo rĩ wekĩraga nguo ihana in fact ũkĩrĩa mandũ mũgĩte nginya he nguo cia tharia he nguo ũngĩkĩra kana ina kai nĩ ekĩrĩa so nguo so haha Petero nĩ atunyĩtwo nguo yake tondũ we njera no mũraika akĩmwĩra atĩ coka rĩu akũgũra mũraika kũmwĩra mũraika ũcio agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũraika ũcio agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ wĩhumbe nguo ciaku na wĩkĩre iratũ wĩhumbe nguo na wĩkĩre iratũ tika nĩ mwana ũrĩa warĩte coka nĩguo athiĩ na mbere ahumbirwo nguo na agĩkĩrwo iratũ tondũ menye thĩinĩ wa Biblia ngombo cikaraga itarĩ na iratũ in fact andũ arĩa metĩkĩtie gwĩkĩra iratũ thĩinĩ wa Biblia they were sons so koguo hĩndĩ ũrutĩtwo iratũ ũronanio wĩ ngombo no wĩkĩrwo iratũ ũronanio wĩ mwana kwĩragwo we wĩ mwana then calling yaku nguo nĩ ramenyeka we wĩyo then ũtonire guo we no ũkamenya to kũmenya area yaku ya call but still we wĩ mwana erwo iratũ ĩkĩra tondũ iratũ cionanagia mwana ngombo nĩcio cikaraga na nĩkĩo gĩcũthia kĩrĩkanĩro kĩa Rekoru ndikana wathoma kĩrĩkanĩro kĩa Rekoru nginya Musa eragwo ndũgakuhĩria handũ harute iratũ kĩu nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Rekoru nginya ndũ ũcio ũrute iratũ no Solomon akendeka mwendo wake uga we muthaka wena iratũ mwana ũrĩa worĩte ri ti iratũ rutaga nĩ gwĩkĩrwo iratũ
tando ithuĩ toka gwa Kristo tira tũrutaga ũndũ ũrĩa warĩ symbolic thĩinĩ wa Old Testament na thĩinĩ wa New Testament is totally different na nĩkĩo marĩko mũgĩte tũkĩre iratũ cia injiri ya thayũ so twĩ nĩ iratũ cia injiri ya thayũ iratũ cia preparation of the gospel of peace nĩ twĩharĩirie tondũ kũhunjia injiri ya thayũ so Petro rĩ hĩndĩ ĩrĩa kwahoywo mũraika atũmwo arutwo kũrĩa njera menyero ĩrĩa yatuĩkanga yagwa menyero ĩrĩa yagwa toguo acokio guo na iratũ hau na hangĩ nĩho ndĩrenda rĩu tũrĩkie hau naho ndĩrenda tũrĩkie hau hangĩ hau thĩ haugĩte atĩa nake Petro agĩka ũguo atĩ nake Petro nĩmenya kwĩ andũ matekaga ũguo wata kũmera meka ũguo ũngĩ no wega gwĩka ũguo werũ ũmenye rĩrĩ he mũndũ mĩnyororo yagwa rĩ ekũmakore andũ eterera instructions kũrĩ andũ matetagĩra instructions basi nĩ wega gweterera no kwa gwĩtwara kũrĩ mũndũ ũngĩhoya Ngai amweherie thĩna-inĩ handũ heterera instructions we mwenyewe tongorie kile kile Petro areka orero rĩu areka ĩwĩkaga atĩa nake Petro agĩka ũguo mũraika ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ wĩhotore nguo yaku na ũnũmĩrĩre wĩhotore ĩrangĩakĩra mũraika nĩ ngĩona thi bũrũri kondĩ ahunjia nguo cia mbara rĩ nĩ ingĩahutia hau tondũ ũmenya nĩ nguo iratũ na mũcibi the belt no menya mũcibi rĩ wateithagia mũndũ gũteng'era tondũ ũkĩrwo ĩhotore rĩ woyaga nguo na tondũ ciakwa cinene gĩkanjũ rĩ no megũtie mĩbuto nĩkĩo ngorwo na problem ya andũ arĩa mahugaga atĩ vasi ya nditũrũme igwĩte mũbuto vasi ũrĩa arĩtio hora mũbuto ona ũngĩtaũra na kĩhimbĩrania arĩtio hora mũbuto no nĩ wega tũtige kũhĩngĩca andũ tũrĩ gũtaũra vasi icio haha tondũ vasi ũrĩa arĩtio tondũ andũ akĩrĩkanĩro kĩrĩa korwo matiĩkĩra mekĩra atarĩ gĩkanjũ koguo nguo ĩrĩa ĩkoniĩ mũndũrũme kana mũndũ wanja ti mũbuto aca vasi ũdio kana no reke tũtige kũmahindĩra tondũ tata kumania tukamurika next time metere na hena topic ingĩ tugĩte ci ha mbere no tukirietire gacuka ngĩ kakahutĩte tondũ tou gacuka gate ukoge Thursday nĩgetha gakabe tũmaũndũ tũmwe tũtigaga pending otherwise icio rĩu nĩ some of the subtopics thĩinĩ wa the main topics tuisha rũbũrũ tuga atĩrĩrĩ yes na harĩ bata mũno koguo mũndũ ya nguo ĩyo akaharukia kĩ ha mũcibi-inĩ nĩgetha ahote gũteng'era nĩgetha ndĩkamũtege ũũ nĩkĩo rero atĩrĩ ehotore nĩgetha ingĩria ha mũcibi-inĩ na me mũcibi nĩ ũhoro wa ma ũharukie ha nguo-inĩ nĩgetha ũhote gũteng'era nĩguo arerwo arabu Petro akĩmũrũmĩrĩra akĩmũrũmĩrĩra amũraika nĩ aramũtongoria ũrotongoria mũraika nĩ mahoya maruti marĩa ma mothe mũraika atũmwo nĩ tandũ wa mahoya na mũraika angĩ kũrehe deliverance ya Petro nĩ tandũ wa mahoya so tandũ mahoya mareha deliverance ũkĩna andũ thaa ici nginya mekuona nginya arĩka makĩmũrutĩra wĩra arabu makiuma nja ya njera hau nĩho atĩ makiuma nja ya njera no ndamenyaga atĩ ũndũ ũcio mũraika ekaga warĩ ũndũ wa ma atĩ maumire nja ya njera ũrauma nja ya njera ĩyo koretwo uma nja wa njera ĩyo kuma mũthĩ ndamenyaga eciragia atĩ nĩ kĩonekio na he ũndũ Ngai angĩka ona ĩkĩtarĩ kũrota ũrarota yani nini rudi hiki niko kadira hika mana jeteria Ngai kairago yani nyitĩte mwana wakwa ũũ na ndĩ nĩtũndikagĩa mwana mũirĩtu ũrathikirie mũno anjĩrire ahikire agĩkohiki ekohikire akĩgĩa na kĩohanda akĩgĩa na complications athiĩ kũrĩa rĩ agĩthiĩ Kenyatta akĩrũru hatikĩ na ũndũ ũngĩ complication ĩyo nĩ ndũru mũno na nĩ affect nginya uterus koguo no arutirwo kĩrĩa na arutwo nginya uterus koguo mwana ta ũrĩa akwĩrĩire kĩ nĩ akwĩrĩire nda koguo agĩthambio agĩcoka gũtuĩka nĩgetha ndakarore mũrimũ mũno ndĩkamũ affect rĩ akĩrutwo nginya uterus mũthuri guo nĩ rutwo uterus akĩmara tũtingĩkarania rĩngĩ akĩmũingata so mũirĩtu na akĩrutwo uterus Kenyatta na gĩkatĩ na magĩtigana magĩka rĩu mũirĩtu acokire kũnjĩra atĩrĩrĩ acoka aramaka mũno last year arakora period ciake nĩ irokire arena uterus arĩ gũte period cio kana ndautirwo uterus ndautirwo Kenyatta na mũthuri nĩ andigire tondũ ndirĩ na uterus eno mena acoka gũthimwo rĩngĩ aigua niĩ ndautirwo uterus ndagĩtarĩ mũrĩ wendũrĩ uterus ĩkĩrĩ kuo gũkũ rĩrĩa akĩmĩona uterus yekuo rĩu mũirĩtu enjeraga niĩ ndiũĩ rĩu ũngiuga yokire atĩa na ĩngĩrĩ onake ndoĩ aranjĩrire arutirwo uterus Kenyatta mũthuri akĩmũte araikara mĩaka mĩingĩ acokire last year kũronekire na uterus
That's the thing. Ru kande ko hithania hithanirie. Kande ka irobi regi. Ni no ndire ngai no ronire kanyoro ke taune nyururirio muno. Ngai twara mumbere witrasi engi oro ugu onerutetwo. Ru nito ngira atiriri ha ni maundu moru tondu ko ndi tuthifite tona guku ri tugekwi asa mahigizanirie. No ruri barakunjira Kenyatta matiamenyire ati ni maruta uterus. Tene kumuhigisa mamuhigisire. Na makimera ginya na muthuri. Makiro uterus ni eko ati. No nirekiri atia. Kira hakuhi ndagitari gerutwo uge ndikwira muthuri tu no icoke nge. Na Frodi who knows kana gitumi kire gato maitheri uguo. Ngi hena mundu arutirwo ha. I know of course hatingiaga. That's a boy. So ruri ndathikiri message yo ngai imagine he mundu wi ha wacokwo ne muoyo. Yes. Yakwa ni arutirwo. Arikerie miaka mingi by the way. No arekora ni acokire. Na ndarutirwo tufitira guko arutirwo Kenyatta. Aikone arutirwo uterus na arekoria na uterus. O nawe. Wikore na kiria kiarutirwo. Niguo gwikwo operation. Ini. Itaronwo ni mundu. Ugikora na higo igi na ni arutirwo wina higo. Ukore no arutirwo ginya kiria no ukore no wekerirwo. Hari mundu ungi gwika operation ni ndukumuona na andu matikumuona. That's it. Ugikora marawena mwana ma parasteki no giye gucokeria original. Let me tell you. Now ni ho ngai agenagia. Andu ni mone kirutwo. Yes. No matinone gicokio na matiwe no amecokia. Hara makagene muthuri amutigita ni arutwo. Ru masiko maronana. Na ni hikirie mutumia ungi muthuri. Maronana. Aramwira na ndekire na kiria. Ru urajira uhunjire nda uhoere hikire getha proof point. Riu muthuri eguthikwo. Riu athuri no aria mukimo jabe ajetie gucoka ho. Ati nenda kwendete. Uririkane kuria tumete. Hari tumanetie. Gutiri ungi. Tigo kaundu kanini tu o kauntu. Nikare maria mangi mega magwekeire. Uririkane mundu no ombetwe wa kurakara. Ikama ni ngoma wahetukirio. Ndari kuhorohia marakara. In the midst iracoka. Wanogererie ndira hoire. The one I don't have mine. Rodi niki? Yes. I don't have mine. Oh God. Jesus. Then gai Farodi atumana hena gitumi. Oh my God. Ginya bethi arauga ati ndiramenya ni andu igana ndahe mwihoko na kwaria uguo tu. That's the ndangimenya kiria by the way. Na meha maundu mangi ohitukagira wariti uguo. Na ni ngai tu atumana nigetha kaundu kau kario nigetha mundu wike ati. That's it. Na baadhi yako ni watu rorera daisi. Na ringi ni arutirwo ona to uterus. Ringi na mara maku na higo no arutirwo. No witikirie ngai muthenya umuthi. Ngai ni arekondo. Etikia ni ugukorwo we nayo. Na ngai ni gutuma umerie. Andu aya maratwirorera 684. Kohota gukorwo mundu he kindu atari. He kindu arutirwo. Ona Veronica ngendo ruga ni damu mwihoko. Faruthi, like ka ona kone ritho arutirwo. Kama kagaini wa kuhe ritho ringi. Ona kone magego. Ngai ni wa kuhe magego mangi. No rimera ginya wi mukuru. Ini. Kasara tagi na uterasi ngigia hinya. Mukuru. Igikuwa mwana. Igikuwa mwana. Nari mukuru. That's a point. Mukuru. Ona ko we thibitari thaici. Ona ko he mundu we na thibitari mucire kindu kerutirwo mwiri muhuti uga ni kugia ndeciragia ngai ndatuonaga no koro witu hari we tukoragwo turi wanini ku kindu kiu no gikure hari we ino me iguru tutigakuraga igoko tugakorwo tere ndo maiganainie iguru konaga ati uri cucu kire tu mundu akorwo no mene kimure giki no tutia kona meri no ri ku iguru tugatura twiya. That's the thing. Na nikionaga gutiri ariko the mumbera kari gutiri murika umeraga muthuri. Mumbera mai mwana. Arika maraumera ando, mumbera mai mwana. Arumia tatu. Tia koro generation yino kiria. Kogo nemetikia. That's the point. That's the point. Neo marauga riu kwaja na maretikia ni icokaga. Na wewe ho na henge ndorutitwo. Etikeria ngai. Mane okora giacokire uri giacokire ndukumenya ni atia no ukora ni giacokire na hu no Faruthi kana niguo ngai ekwendaga andu amaigwe tukirekereria ati indo iri rutitwo miri-ini yao ngai ni gutuma icoke
tuturekeria hone gatuhoe riu ana nita gitwire njie to biashara ate toigire ne ciirwo ate riu tasai ni icokaga ona pesa ni icokaga yes ona pesa ni icokaga that's a point matigauge ate toigana ociega ona wera ucio waku weiru ni ucokaga ona kambuni igicokaga ringi ucio kambuni no yathiti iguru kona no kambuni no yacoka ona kambuni yo hingire ndu wa covid no icoke ni ni gucoka niguo ni gucoka yo kambuni iyo wahingire na nginya thaisi ni iconokaga ta mutumia uragoria mandaigua uru tamaka mutumia ajire muhunjini ndari millionaire ndena ngari 3 thaisi ndutaga wira kwa mundu mucie wira wake wathirio guo hindi ya covid akendia ngari ciothe na igithira tamaka ngai no acoke nginya ngari wendirie akohe nginya nginja gukereo nyombo wendirie ntaro mathina mugunda wendirie ntaro mathina ngai akohe mwego na ukira ucio ngai ni agucokia othe katore kia ufaruthi hau aruga atia maketukira arangeria mbere na akeri na magikinya kihingo-ini gia kigera kiria gia gutonya itura inene okay hau ni hode tuge hau ni hode tuge na hau kio kihingo kiu na kio kihingo kiu gikihingura ni undu wao gikihingura na kio kihingo kiu gikihingura ni tandu wao makinya kihingo kiu gia kigera tito toge simple kiria kiere kinene kiria kionekaga tari kio kihinya muno kiria kionekaga tari kio kingigiria mahetoke muno kigia na remote control kio kiene kuhagiriga yani maire ni nawe mahani tari o remote makuhiriria kihingura sense nia Ndakigwa gutara sense gia sense nia sense maguta maria makuite sense uria wihane muraika akuite funguro cigoro umenye korwo ni soja ni kuhingura gia hingura soja ni kuhingura turugiti gia sense ire soja gicije sense oda no aya riria gia sense ire gitia fatarire kuhingura rakabosha tararara kuna mirango kuna hingo cia kigera ona tu kuhingura uri kinyaga siga kuhingukira ugathie wira waingira ona mundu ngi kwetwo ai no eto gwetereire hingo cia kigera si sogerere makihituka arangeria mbere na akeri na magikinya kihingo-ini gia kigera kiria gia gutonya itura inene uguo mene kihingo kinini gia gutonya itura inene kihingo ketucokere hau kwina hingo cia na hingo cia gutora kwa maundu manene hingo cia gutora promotion ine nene ona destiny ya magegania no uka kwina cia kigera nakio kihingo kiu gikihingura no na kihingo kiu ithe ndurakiona kiu no gikuhingura no akiona kiu kihingo kiu ki mbere ya ciana ciaku kihingo kiu no gikuhingura ndagetia hingukire ni wa mundu ungi wothe thiririga ni undu wao so kugo gwe kihingo bũrũri kĩhingũkaga ni undu waku tu kugo he hindi kĩngĩhingũka wĩingĩre gĩcoke ona ũngĩangĩũka gĩtingĩmũhingũkĩra tondũ kĩhingũkaga tu nĩ tondũ waku kwĩ kĩhingo gĩkũhingũka gĩa kĩgera ti tandũ wa mũndũ ũngĩ nĩ tandũ waku tu nĩwe tu gĩkũhingũkĩra ũngĩũgũka hau gĩtingĩmũhingũkĩra no nĩ ũndũ waku nĩ gĩkũhingũka bũrũri kĩtũhoere andũ aya otu moko mako nĩ igũrũ harĩa ũrĩ eko no hote gũtuĩria maruturia eko ĩna mwana waku mũrwaru mwĩte mũigĩrĩre moko eko wĩ thibitarĩ na mamu wanyu mwigire tu guoko eko thibitarĩ na your father mwigire guoko na eko na mamu wanyu nĩ mũruka baba nyamũ kana mwana nĩ mũrwaru hau ũrĩ ona webisa yake mwigire guoko ona ko thimũ-inĩ mwigĩrĩre guoko ĩtĩkia ũndũ Ngai areka no ko mũthuri waku thaa ici tũraria thaa ici he wĩra atunyirwo mwĩtĩkĩrie thaa ici nyitwo na mbica yake kũu nyũmba ĩtĩkĩrie kũu kĩirũ nĩ kĩracoka as we pray kwĩna hinya wa Ngai ũronekana kwĩna ũndũ Ngai areka kwĩna njĩra irahingũka kwĩna mĩnyororo ĩragwa nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai wĩ hau tũkĩhoya thaa ici reke Ngai arute wĩra akuĩte mwĩhoko ndakinya kwĩyũraga nĩ tondũ nginya mũthuri waku nĩ athire tondũ nginya ndũrĩ wĩra ona nĩguo kũrĩha nyũmba naki la kabogosha kabagana mona
Shibago pifu si magalamanda. Tiga gukua ngoro kwina murango wa mwihoko. Kihingo kiu gia kigera Ngai ni arageftia. Kihingo kiu gia kigera Ngai ni arageftia. Aiko no ibeta magoro. Ona kone roda magoro ni maku. Hutia magoro macio. Twetiki uria Ngai areka. Ngai ni aronekana. Ona kone ofa game operation. Ona kone goita we. Ona kone goita ibete. Nginya ndurahota kwaria. Ona ndurahota kuria kindu goiteo eteke tukirikia. Tukiuga ime ne kuhe kuhwa. Thiini wa Ritwa Jesu Kristo. Mwathani. Nituragutea, niturakwambararia, nitukoe uria wikaga. Nitukoe ciama iria uringaga baba, nitukoe ati we nowe twagwita utuiguaga. Kanitha no wahoyaga no kahoera Petro hindi yari njera. Mwathani kuna ndo thaici me njera cia kumeneka, kuna ndo thaici me njera cia mirimu, njera cia mathiri, kuna ndo muthamaki mohetwo ni minyororo ati matingihika, makoho ni minyororo ati matingiruta mawira, makoho ni minyororo ati matingithie na mbere, makoho ni minyororo ati muthamaki megutura mamenekete. Jehova Ngai thiini wa Ritwa Jesu Kristo rilalala kato magato mea shopi galamando via sakaya. Dari muthamaki minyororo yajie kugwa, dari muthamaki minyororo yajie kugwa, minyororo yajie kugwa, minyororo yajie kugwa. Muthamaki maragio ni maroho moru mukama kamaita utuko, muthamaki ni ndu irathie miri yao, muthamaki mutumia we hande yake ni kuiba imbite miri iri. Mwathani no ndoni mugiete akanyua dawa na ndahonaga. Dalili ya dawa yajie kuibuka, dalili ya dawa yajie kuibuka, dalili ya dawa yajie kuibuka thiini wa Ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani mithingi ya ngoma ya nathahando maroho manarekererio manathiruruka utuko. Mwathani indumana na nyumba agimana kora ginya nyoka nyumba, agimana kora ciura nyumba. Mwathani agendino hostorete si nyumba kwao magerege guciruta igacoka, agimana makiginya thaici turaria kwina njoke nyumba-ini ciao. Jehova Ngai thiini wa Ritwa Jesu Kristo ndaingata magongona mothe momoru, ndaingata mahinya mothe ma ngoma, ndaingata cioho ciothe ciuria njuru. Mwathani ndandikeria mwaki waku rĩera-inĩ rĩrĩ ndakania mwaki wohonio, rĩera-inĩ rĩrĩ ndakania mwaki wohonio, rĩera-inĩ rĩrĩ ndakania mwaki wohonio. Mithingi ya naro magongona manahandwo tĩri-inĩ, thakame yanaitwo tĩri-inĩ nigetha andũ matahĩkwo nĩ tĩri, nigetha andũ aya mamenwo nĩ tĩri, matikumeneka rĩngĩ. Mwathani matikumeneka rĩngĩ. Mwathani ndahingũrĩria nyũmba haha, ndahingũrĩria hiko. Mwathani nyũmba itarĩkĩte cianjie kũrĩka. To muthamaki nĩ wĩkaga maitho mataronaga manjie kuona, maitho mataronaga Mwathani manjie kuona. Mwathani nĩ ũrebutie nginya maitho njeri tondũ nĩ webutagia matu. Muthamaki nĩ marahingũka rĩu, indo muthamaki ciũrĩte uterasi itarĩ kuo nĩ cianjie gũcoka. Mwathani higo ciarutirwo nĩ iracoka, maitho marutirwo nĩ maracoka. Mwathani thiini wa Ritwa Jesu Kristo lilalakata maboshi riatanda rike pakata magoti rika maboshi ya ramaganda ripakata mando goteke begati ya mazando goshia. Mwathani kuo iraororaga family-inĩ ĩno nĩ tuingata ikuo itaramenyeka ũrĩa ihana, tuingata ikuo cia ngoma, tuingata ikuo cia mũcukani, twandĩkĩre muthamaki wa andũ aya matigũthikana rĩngĩ, andũ aya matigũthikana rĩngĩ. Agimanagio nĩ maroho moru mananyita meciria mao, mananyita moko mao. Mwathani we tũhoyaga na ũgatũigua na gũtũthikĩrĩria, ndatuaga na ngorio cia ngoma, angĩ marĩtwa mao matũrirwo kwa ngoma, angĩ mbica cio irĩ gũtũrwo magongona-inĩ mo muthamaki Jehova matũraga mamogo thutha nĩ maũndũ mataramenya ũrĩa mahana, agĩkorwo andũ matũrĩte magũrũkĩte, agĩkorwo muthamaki matũrĩte magwĩte kĩbaba, angĩ mageragia kwĩruta mathirĩ-inĩ matingiuma. Mwathani angĩ mathomire no mationa mawĩra. Ndaria maũndũ maya matano wandũma ndĩmere, niĩ ndamera ũrĩa ũkwendaga ndĩmere, niĩ ndamera Mwathani ũrĩa wĩkĩra thĩinĩ wakwa. Jehova la malalo shirirakaya. Mwathani kiugo gĩkĩ nĩkĩrũmwo thutha nĩ ciama na morirũ, nĩkĩrũmwo thutha nĩ ciama na morirũ, nĩkĩrũmwo thutha nĩ ciama na morirũ. Mwathani nĩkĩrũmwo thutha nĩ ciama na morirũ. Mwathani rĩera rĩrĩ nĩ rĩacenjia. Mwathani kwĩna andũ matarathiaga manjia gũthiĩ, Mwathani kwĩna andũ matararagia manjia kwaria, Mwathani kwĩna ciana, kwĩna atumia Mwathani matararĩ na hinya magũrũ manjia kũgĩa thĩinĩ wa Ritwa Jesu Kristo. Kwĩna angĩ muthamaki sensi ya smero yorire no nĩ yamacokere nĩ tondũ wa gũcio rĩtwa rĩaku. Kwĩna muthamaki mwĩrĩ ũiyũrĩte ironda, mũtumia ũkomete nginya gĩtanda-inĩ no thakame araura. Mwathani akotona bleeding ya mĩeri 6
Mwathani ndaigata breeding ino kuma muthi, ndaigata breeding ino kuma muthi, ndaigata breeding ino kuma muthi ero yatuma riu. Mwathani ndaigata those breeding in our family in the name of Jesus Christ, O Lord, in the name of Jesus Christ, O Lord. Ndariria mutumio go pakaga nguo nigetha inoke, nigetha umbe kwa muthuri. Kiko kiu nige kwehanda baba, kiko kiu nige kurugama Mwathani tondu wena wikaga kirwehanda kuma riu. Jehova ndatangana mundu raitwo na lalala kashumi gavusi araganda aitogo ginya kaje gwita thakame. Mwathani ngata kigongona kiu gia gwitwo, Mwathani uguo ndaitwo ginya thakame kaumaga na kanua, ginya kaumaga ginya na manioro. Jehova ngata maroho macio mamwitaga, ngata maroho macio mamwitaga thiini wa rĩĩtwa Jesu Kristo. Ndaria hinya wohonio riu, ndaria hinya wohonio riu Mwathani, ndaria hinya wohonio riu Mwathani, ndaria hinya wohonio riu Mwathani. Ngothi irathukite ni yahona, ngothi irathukite ni yahona. Mwathani ndaigata ngoita, ndaigata ngoita, ndaigata ngoita Mwathani, ndaigata ngoita Mwathani. Backbone cienjie kuhona, asthma reke thie riu Mwathani, acid reke thire kuma muthi in the name of Jesus Christ. Mwathani ndakiria cancer, ndakiria cancer Mwathani. Aya maigirirwo moko reke manjie kuhona riu, aya maigirirwo moko reke manjie kuhona, aya mahutitie kuria kora matura reke manjie komokira honio, reke manjie komokira honio, reke manjie komokira honio, reke manjie komokira honio Mwathani, reke manjie komokira honio Mwathani, reke manjie komokira honio Mwathani, reke manjie komokira honio Mwathani. Thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, thiini kwina mithingi irenyenyawa, kwina mithingi irenyenya angi mari yorio roho waku, maranjia kwaria na thiomi riu, maranjia kuratha Mwathani, maranjia kuona cioneki iguru ri mahingukire, manjie kuona maundu. Kwina andu nambararia ta intercessors baba, manjie kuhoera bururi, manjie kurira bururi uyu, manjie kuhoera nginya atongoria Mwathani. Kwina andu rambararia nigetha manjie gukiria ikuo ironekana, ikuo itumanite na kuri we, ikuo cia ngoma nigetha cienjie gwibuta lalala mucarabaga thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndamima matopi vasa Mwathani ngĩmarathikiria andu amorire, angĩmorite mĩaka 5, angĩmorite mĩaka 10, angĩmorite mĩaka 15, matire kuria mathire ona matire maraniria. Mwathani ndametia in the name of Jesus Christ. Mwathani ũrire mĩaka 7 na ndoĩkaine kuria thire muthuri ũyũ, nĩ ndamwetia mũciĩ, nĩ ndamwetia mũciĩ, nĩ ndamwetia mũciĩ. Ayothe morite Mwathani reke manjie gũcoka mũciĩ, reke manjie gũcoka mũciĩ Mwathani tondu we nĩ wĩkaga. Ndatangathawa ciama na mũrĩro cienjie kuma andũ aya thutha, cienjie kuma andũ aya thutha. Arĩa maramemenekaga mũthamaki nĩ mendeka, arĩa matemamũkĩra maratathi kũrĩa guothe marĩ manjie kwamũkĩra maratathi, arĩa mũthamaki maretaga mawĩra manjie kwamũkĩra mawĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa marenda promotion manjie kwamũkĩra, arĩa marenda financial breakthrough, I declare financial breakthrough right now, I declare financial breakthrough right now Father. Ndaria financial breakthrough Jehovah God in Jesus mighty name. Mithingi yogo yanaria ndamĩkiria, mithingi uchawi ndamĩkiria, maũndũ ma nongorio cia ngoma ndamakiria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Matũ nĩ mahingũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani nĩ manjia kũigua, nĩ manjia kũigua matũ macio Mwathani, matũ macio nĩ manjia kũigua Jehova. Mwathani autism nĩ ya disappear, Mwathani nĩ ya disappear rĩu. Mũndũ ũrakuĩte mwana ũmwe mũthamaki arohona rĩu. Ndaria ciama, ndaria ciama, ndaria ciama, ndaria ciama Mwathani. Aya ndahingũrithia maũndũ mao, ndahingũrithia visa, ndahingũrithia connections oh God. Maũndũ maya ndamatangathĩra manjie kũmamũkĩra, ndatangatha maũndũ maya manjie kũmamũkĩra, ndatangatha maũndũ maya manjie kũmamũkĩra, ndatangatha maũndũ maya manjie kũmamũkĩra Mwathani. Tondũ nĩ wĩkĩte, nĩ wĩiguĩte, nĩ ũhingĩtie baba, nĩ wĩkĩte maũndũ manene. Aya matikũhinyĩrĩrĩka rĩngĩ, aya matigũthira rĩngĩ Mwathani. Njuĩrĩ tarakũraga yanjie gũkũra, magego mamunyũkire manjie gũcoka magego mangĩ Mwathani. Breathing system ndamĩhonia rĩu Mwathani. Growth ici maniũrũ-inĩ cienjie gũthira in the name of Jesus Christ. Growth ici maitho cienjie gũthira tondũ we nĩ wĩkaga, tondũ we nĩ ũhotanaga. Growth ici mũtwe cienjie gũthira, growth ici mũtwe cienjie gũthira. Ũyũ wainamĩrĩire ta mũndũ ũrĩa wainamĩrĩire mĩaka 18 Jehova, na ndahotaga kũinamũka. Ndaria hinya wa kũinamũka, reke anjie kũinamũka rĩu, reke anjie kũinamũka rĩu, reke anjie rĩu Mwathani. Reke erũnge, reke erũnge rĩu. Ndaria nĩ erũnga, ndaria nĩ erũnga Mwathani, ndaria nĩ erũnga Mwathani. Nĩ tondũ nĩ wĩkaga, nĩ tũgũtĩa, nĩ tondũ nĩ wĩiguĩte, nĩ tũgũtĩa mũthamaki tondũ nĩ waringa ciama, nĩ tũgũtĩa mũthamaki nĩ wonekana. Nyũmba nĩ ciacenjia, ciana nĩ ciacenjia, arĩa mareciiragia matigũthoma nĩ megũthoma, arĩa mareciiragia matikũhika nĩ mekũhika Mwathani, tondũ we nĩ waigua, nĩ wakinyanĩria, nĩ waringa. Gũtirĩ ũngĩ tawe, nĩ ũrĩa weka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo ndahoya, ona ndetĩkia. Amen. Amen. Wow.
dakarako thakame yakuje soriohorithia rĩambobo cia mehia maitũ Mũrungu gũthathaiya atia mũigana wa thaa ici gũkũboca. Wow. Fodhi gũte tukaũndũ kamwe he mũndũ aratũrĩra na maikarĩte na mamu wao na ndahotaga gũthiĩ na thaa ici tohoya magũrũ ma mamu na manjie kũgĩa hinya nyita mamu wanyu guoko mũkĩrie na kuma rĩu wetere ndũkũ inyi gĩthira mamu wanyu ũkorwo agĩthiĩ biũ thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo. Amen. Na nĩ ũkũnyandĩkĩra message. Wow. Such a powerful service. Na gwĩciria nowadays Ngai nĩ aratũkĩra na njĩra ya mwanya mũno tũgakorwo kĩrĩa tũngĩenda kũhunjia ithuĩ na kĩrĩa tũbangĩte akeheria karehe kĩrĩa kwenda tũhunjia na gwĩciria nĩ tũtwĩ topic-inĩ ya mahoya. Could be hena ũgoci mũnene mũno kuonekana igũrũ rĩa mahoya maya nĩ tondũ no korwo andũ nĩ makinyĩte handũ makona ta Ngai atahingagia mahoya rĩu ekũmapruvĩra tũtanarĩkia topic ĩno atĩ to kũhoya tu to kũmuonia kũhoya nĩ atĩ nginya mahoya macio nĩ acokagio. Koguo tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria tũkũrwo nĩ andũ 707 something. Koguo nĩ kuga andũ nĩ manyoteire kũigua ũhoro ũrĩa mwega na andũ nĩ manyoteire kũigua ũhoro wa ma na mũno makĩria ona gũkĩrũmĩrĩra maũndũ maya tondũ gũtirĩ andũ aingĩ nĩ ahoi. Koguo nĩ marenda gũtaũkwo maũndũ maingĩ ũhoro wĩgiĩ mahoya tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe gwake no kuo tũcũthagĩrĩria rĩrĩa maũndũ meha na koguo andũ mataũkĩtwo na makamenya bata wa mahoya na oho makamenya maũndũ macio twaria atĩ maũndũ mangĩ wĩna mo no ndũĩ. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria na thengio tondũ ndona kũrĩ andũ aingĩ andũ mena ũhoro ũngĩthiũrũka message icio ciothe nĩ ũkuona andũ mena ũhoro na mũingĩ watu wamepitia mambo mingi sana. Huyu arauga ati akoretwo na give me another throat. I have gone through a lot more than 9 years. Oh my goodness. Nimeombewa, nimejiombea hadi naona ni kama God has key. Umanete Ngai nĩ aiguaga. Yes. Na ithuĩ tũrĩ aira. Ngai nĩ aiguaga na nĩ ekaga. Wow. Ndarigwo rĩu guongerera njuge atĩa. Niĩ no gũcokeirie ngatho Reverend na ngwĩciria nĩ ũndũ wa service ya ũmũthĩ. Maybe to finish nguga atĩrĩrĩ tokorwo we nĩwe tũkwaragĩria we ũkwĩroragĩra na we ũgũka kwĩrorera na biũ wĩ ũmwe wa andũ arĩa mekũhingũkĩrwo nĩ mĩrango kwĩ mĩrango ĩyo twerwo ihingo cigũkuona cihingũke tũrabatara gũcihingũra ndagũcitũrago nacio kwĩna maũndũ maingĩ mũno megũcenjia igũrũ nĩ rĩgũkũhingũkĩra nĩho twambĩrĩirie na maũndũ macio mothe twathoma. May you receive it. May you receive it. Farodhi TV, wega umagana mushie. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and